Let me begin with the Finance Act, which has sparked an important national conversation about taxation, fairness, and development. Before the passage of the bill, Parliament conducted extensive public participation, received submissions from more than 170 organizations and over 100,000 individual citizens, and opened digital platforms for Kenyans to share their views and suggestions. Let me state clearly, this law does not raise taxes on ordinary Kenyans. Instead, it improves fairness by strengthening compliance, closing loopholes, and ensuring that every person and business pays what is lawfully due. We are pursuing tax avoidance, not taxpayers; offshore schemes, not ordinary wages; and leakages, not livelihoods. Contrary to propaganda, misinformation, disinformation, and fake news, the government did not propose any taxes that were largely alleged. Specifically, there was no proposal to introduce taxes on freehold land, or any land for that matter. There was no proposal to introduce taxes on second-hand clothing or mitumba. There was no change to the rental income tax regime as alleged. There was no proposal to introduce tax on bottled water. There is no new tax on M-Pesa or mobile money. The money you send to your family, your business, or your friends will move tomorrow, as it has always done. There is no new tax on mobile phones, airtime, or data. There is no new tax on locally manufactured packaging used for essential products. The Finance Act also supports livelihoods and growth through incentives for motorcycles, electric passenger buses, electric bicycles, solar batteries, and locally assembled mobile phones, making innovation, clean energy, and opportunity more accessible to many Kenyans. To protect our sugar industry, the Act increases duty on imported sugar from Kenya shillings 7 shillings and 50 cents to 40 shillings per kilogram, safeguarding 17 operational factories, sugar factories that is, in Kenya, and the livelihoods of 2 million farmers and 10 million Kenyans who depend on the sugar sector. A 6-month tax amnesty. A 6-month tax amnesty will waive penalties and interest on outstanding tax obligations, allowing taxpayers to regularize their affairs while improving liquidity in the economy, in their businesses, and in government. Mortgage tax benefits previously available through banks have now been extended to borrowers from registered microfinance institutions, enabling them to enjoy the same relief that has been available to borrowers in banks. To
address concerns raised by returning travelers, including Kenyans who travel abroad and members of our diaspora. We have increased the duty-free allowance from 39,000 Kenya shillings to 260,000 Kenya shillings for gifts and personal effects that Kenyans can buy as they travel or as they come home from their jobs abroad. To progressively reduce our debt burden, projects undertaken through public-private partnerships and our new National Infrastructure Fund will now benefit from reduced taxes, lowering delivery costs, accelerating implementation, and improving efficiency. This is what a fair tax system looks like, one that protects the vulnerable, rewards enterprise, promotes compliance, and shares responsibility fairly. The true measure of a budget is not what it collects, but what it makes possible. This budget invests in people, productivity, and prosperity. Ladies and gentlemen, education receives the largest allocation in this budget. Kenya shillings 784 billion, up from 526 billion in 2022, has been allocated by this budget. This investment reflects a simple belief. Every child deserves the opportunity to learn, to grow, and to succeed. To honor our commitment to teachers on contract, 20,000 teachers will transition to permanent and pensionable term, as has been provided by this budget. In addition, we will recruit a further 24,000 teachers, bringing the total number of teachers hired under this administration to 124,000 teachers. I had made a commitment of 116,000 teachers. Now, with this hiring of 24,000 teachers under this budget, we will have crossed the 116,000 into 124,000. The Higher Education Loans Board will receive 56.7 billion Kenya shillings, up from 15 billion Kenya shillings in 2022. And this is in recognition of what I have gathered as I moved throughout the country, listened to many students in our TVET and universities, that they needed additional money to fund their education. We have also allocated 40.4 billion shillings for university, KMTC, and TVET scholarships, and a further 6.6 billion to settle universities' lecturers' arrears that has been very long-standing. As a result, KMTC students are now eligible to apply for Higher Education Loans Board funding. This was not the case in the past, but now, as I went around, specifically when I was at some point in Kisii, I remember one of the student leaders coming to me and telling me, Mr. President, we are as good as students in college as those in TVET and as those in universities. I'm happy that I can respond positively to that student leader. Funding for free day secondary education and junior school capitation has increased to Kenya shillings
84.6 billion from 52 billion shillings in 2022, while 7 billion has been allocated for free primary education. We have further provided 1.5 billion for examinations, as I have just signed here today, and another 9.9 billion for the administration of national exams going into the future. To support 2.8 million vulnerable learners, Kenya shillings 3 billion has been allocated for our school feeding program to keep more students in class. And I want to commend counties that are partnering with us in making provisions for support of this school feeding program. Under the competence-based education program, Kenya shillings 15 billion will be invested in classrooms, laboratories, and STEM education, particularly in underserved areas. Kenyans will remember that one of the biggest challenges that we encountered when we came into office was shortage of learning spaces. So far, we have built 23,000 classrooms. These 15 billion Kenya shillings allocated under this budget will enhance more classrooms, more laboratories, specifically 1,600 laboratories that will be built, especially in marginalized and underserved areas. In health, this act increases funding by Kenya shillings 43.1 billion shillings from last year, from 132 billion last year to Kenya shillings 175.5 billion this year. Primary health care will now receive 19.1 billion. As a result, let me state this very clearly, that no Kenyan should pay for outpatient services at dispensaries, health centers, and sub-county health facilities in any social health authority accredited, public, private, or faith-based hospitals. Let me make this very clear. We have had incidences where some hospitals around the country, public, private, faith-based, are charging citizens who go for outpatient services, yet that service has been paid for and provided by the government of Kenya. Today, I am making this absolutely clear to any facility in the Republic of Kenya that charges any citizen when they go for outpatient service, that we will shortly make it criminal for anybody to charge any citizen, because the Constitution of Kenya, Section 43, mandates the government of Kenya to provide health of the highest possible to every citizen. And therefore, with the provision of additional resources in the manner of 19.1 billion, citizens should now be able to go, as they have done, to hospital, consultations, medicine, treatment, and walk away without having to pay. Similarly, and I say this for all hospitals, be they private, be they public, or be they faith-based,
because all a hospital needs to do, if a citizen is not registered, they should register them and treat them for free. We will pay for the costs. We have also allocated Kenya shillings 3.7 billion to support all our 107,000 community health promoters through replenishment of kits and tools and by covering their social health authority contributions. As we all know, our community health promoters have been the greatest champions. In fact, they have been our shujas when it comes to matters health, in every village, in every town, in every city. The kits they are using are now almost 2.5 years old. We are now going to renew all their kits. And because they are providing a service, the government of Kenya will partner with the counties to pay social health authority for every community health promoter. Funding for Kenya Medical Supplies Authority has increased from 5 billion to 21 billion to strengthen the supply of medicines and medical commodities. With this investment, there should be no shortage of essential medicine in our health facilities. Let me say this for the avoidance of any doubt. The biggest challenge that citizens have often complained about is the lack of medicine in our health facilities, the Hakuna Dawa issue. Now, with this provision, I am asking all counties and all hospitals in Kenya to make sure that medicine is available in every health facility in the Republic of Kenya. I will convene a health summit within the next 1 month to ensure that we fully realize the benefits of these resources and translate them into improved services for all the people of Kenya. Ladies and gentlemen, agriculture remains the backbone of our economy and the source of livelihoods for millions of Kenyans. Funding for the sector has therefore increased to Kenya shillings 63 billion from 44 billion last year. We have set aside Kenya shillings 20 billion for seed and fertilizer subsidies, up from no funding in 2022. Already, 6.5 million farmers are benefiting. This investment will maintain fertilizer prices at Kenya shillings 2,500 per bag, 50-kilogram bag, down from 7,000 in 2022. We are equally investing 5.4 billion in food resilience programs, Kenya shillings 2.7 billion to support farmers and workers in the sugar sector. And as citizens know, that is a sector that we have finally turned the corner with, a sector that was almost collapsing. Today, all the sugar mills are working. We have licensed another 5 sugar mills in the last 2 years, and we have made sure that progressively our estimates indicate that in the next 1 to 2 years, Kenya will be a net exporter of sugar. And that is why we have said imported sugar will now attract heavy duties. We have equally provided 2 billion Kenya shillings to waive coffee farmers'
debts. We did provide 1 billion in the budget we just concluded, 2 billion in the budget we just concluded. We are providing another 2 billion in this budget, and we will complete the coffee waiver for farmers in the coming year. We have also provided 500 million shillings to enhance resources in our coffee cherry fund. Young farmers will benefit from a Kenya shillings 1.3 billion credit facility, while pastoral resilience and livestock commercialization programs have received 3.3 billion and 1.3 billion respectively. We have also allocated 5.5 billion to support 300,000 pastoralist farmers in 21 arid and semi-arid counties through cooperatives and market access initiatives. Additional investment will expand access to milk coolers and value addition equipment in the dairy sector. We're already negotiating and in final stages of an additional 650 milk coolers and value addition equipment for our dairy sector. To support rural industrialization and value addition, we have provided 3.85 billion to county aggregation and industrial parks to complete ongoing projects and to operationalize completed facilities with common user facilities. We have already 16 county aggregation and industrial parks that are complete, and we have provided in this year's budget money for their operationalization, money for equipment, money for common user facilities, so that locally produced products can now be processed, value added, before they go into the market. Our goal is simple: to help farmers produce more and more and build greater prosperity in rural Kenya. We are equally committed to empowering women, young people, and grassroots communities, with nearly 110 billion committed to programs that will expand opportunity and strengthen livelihoods. This includes Kenya shillings 22.6 billion for youth programs and 12.4 billion for the National Youth Service to recruit an additional 10,000 young people, modernize facilities, and strengthen skills development. Additionally, we will be funding with other partners Kenya shillings 6.5 billion for classrooms, workshops, and hostels to accommodate an additional 50,000 recruits in our National Youth Service. Already, we have provided money for the purchase of 50 graders for the National Youth Service and 50 tippers for the National Youth Service, for them to work with the Nairobi regeneration and finally for other programs around the country. In addition, 8.8 billion shillings has been allocated for affordable credit to micro and small enterprises. And I just completed a program with Africa Guarantee Finance Fund for them to support this exercise as we work with Kenya Industrial Estates, Kenya Development Corporation, and our MSME sector. Kenya shillings 5.3 billion for the Nyota program and Kenya shillings 2 billion for paid internship is part of the resources that we have made available. We have also allocated 25 billion for cash transfer benefiting
1.2 million vulnerable households. Kenya shillings 8.9 billion for orphans and vulnerable children. Kenya shillings 4.3 billion for hunger safety net program. Kenya shillings 1.5 billion for persons living with severe disabilities. And Kenya shillings 900 million to support girls' education and dignity. To strengthen grassroots administration, public participation, and access to government services, Kenya shillings 3.9 billion has been allocated for village elders across the country. We realize this is a resource that is often available for grassroots sensitization, grassroots mobilization, creating harmony in our communities, but they have not been recognized in the past. We have now recognized the 100,000 plus village elders who will now be part and parcel of the ecosystem of government delivery. To enhance access to justice and strengthen the rule of law, funding for the judiciary has now increased from 16 billion shillings in 2022 to 30 billion shillings in this budget. Again, it is because of our commitment that funding the judiciary is not just about justice. It is also about development. And this is not a cost to the people of Kenya. It is investment in our development. Affordable housing remains a key pillar of our economic transformation. With 274,000 housing units under construction and more than 640,000 jobs supported directly and indirectly. To sustain this momentum, we have committed 138 billion to affordable housing and urban development. This will finance affordable housing units, our hostels for close to 180,000 students in our universities, in our technical training colleges, in our Kenya medical training colleges, and also to support the construction of markets across Kenya so that our mama mbogas and all other traders operate in an environment that is conducive, that is hygienic, and that is protected. We are investing in housing, infrastructure, and energy, and the digital connectivity, because growth requires jobs, creates mobility, and also opportunity. Accordingly, 225 billion has been allocated to roads and Kenya shillings 52 billion to transport infrastructure. I did make a commitment that we are going to complete the ongoing 6,000 kilometers of roads in Kenya today. And we are working on other transport infrastructure to support logistics and mobility in our country. This includes 20.8 billion for the extension of the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and onwards to Malaba, and Kenya shillings 4.2 billion for the Dongo Kundu Special Economic Zone, and also an additional 3.8 billion for flood mitigation and emergency preparedness, as we are getting from the weathermen that we might be expecting an El Nino. Reliable and affordable energy remains essential to economic growth and household welfare. We have therefore allocated 34.1 billion to the sector, including 26.1 billion for rural electrification and grid expansion, Kenya shillings 3.7 billion for power generation,
and Kenya shillings 3.2 billion for alternative energy technologies. To cushion Kenyans from volatility in the global fuel market, including disruptions arising from conflict in the Middle East, including in the Iran, we have set aside 21.5 billion for fuel stabilization and provided seed capital for the establishment of the East African Refinery as a mechanism for a long-term solution to challenges that face us in our fuel supply. To strengthen national security and improve operational readiness, 6.5 billion shillings has been allocated for modernization of equipment, transport, and motor vehicle fleet for our police and security agencies. In partnership with other agencies, we are also supporting the delivery of 10,000 housing units for officers in the National Police Service, Kenya Prison Service, and the National Youth Service. The digital economy, where many young people are finding jobs and opportunities, will receive 10.5 billion to do the following. Number one, connect 20,000 public institutions, including schools, hospitals, police stations, to fiber optic. And this will also include the ICT hubs being constructed by our members of parliament. Number two, to provide 50,000 devices for our Jitume centers and ICT hubs that have been constructed or being constructed by our members of parliament and by all other actors in this sector to promote digital commerce, digital learning, and digital jobs. Number three, to digitize 12 government departments and agencies to make government services much more accessible, much more affordable, and easy to be accessed by citizens. And number five, to expand digital skills development and training programs. On water, sanitation, and environmental protection, we will spend 112.4 billion Kenya shillings, including funding for the completion of major projects such as Umma Dam in Kitui, Sioi Murunj Dam in West Pokot, Thwake Dam in Makueni, and Mwache Dam in Kwale. This will also include 25 other water projects that are now in the process of being advertised across the country, and we are going to give you a list of those projects. In the blue economy space, investments will include completion of a Center of Excellence in Kabonyo, Kisumu County, Namaret in Shimoni, Kwale County, the operationalization of Shimoni Fish Port in Kwale, the completion of 15 fish landing sites and markets at a cost of 1.5 billion shillings, the establishment of search and rescue center in Kisumu, the acquisition of rescue boats, both in Lake Victoria and in the Indian Ocean, and the provision of 272 fishing boats for our fishermen. This will also include a ferry service that will be made available in Likoni, one in Lake Turkana, and the other one in Lake Victoria. That money has already been provided for. To strengthen Kenya's position as a global sporting nation, 26.4 billion has been allocated to complete 39 sports stadia in Kenya, prepare for AFCON in 2027, reward our outstanding sportsmen and women who represent Kenya
on the international stage and support sports competition and tournaments nationwide. We have also allocated 14.2 billion for the completion of the Bomas Convention Center, and will work with counties to identify and develop signature tourism sites and products supported by marketing initiatives with the aim of moving our tourism arrivals to 5.2 million by 2028 and close to 1 trillion shillings in revenue, up from where we are today. This year, we reached a mark of 2.7 million tourists, and we raised close to 500 billion from the tourism sector. Taken together, these investments reflect a government focus not only on managing the present, but also on building a stronger future. A future with more jobs, more opportunities, better services, and shared prosperity for all of us. Ladies and gentlemen, nation building is work in progress. But I can say with confidence, the foundations are stronger, the direction is right, and the results are becoming increasingly clear and visible. I have said before that Kenya will become a first world nation within a generation. Some hear ambition. I see possibility. Every serious plan must be financed. Every transformation must be funded. And every national aspiration must be backed by action. That is what this budget does. It invests in our children through education, in our families through healthcare, in our farmers through agriculture, in our youth through jobs, enterprise, and skills, and in our future through infrastructure, innovation, and the prudent utilization of public resources. The ultimate measure of this budget will be the opportunities it creates and the lives it transforms. History does not reward pessimism, cowardice, and indecision. History rewards the courageous, the resilient, the builders, and those who refuse to surrender their future to doubt, division, or fear. That is the task before us: to build a stronger economy, create more jobs, to expand opportunity, to protect the vulnerable, and to ensure that prosperity reaches every part of our republic. I did make a commitment to the people of Kenya that the old exclusive development paradigm is gone. That going into the future, every part of Kenya, irrespective of how they voted, irrespective of who they are, irrespective of the past, will benefit from the development of our nation. And that no part of Kenya, no region of Kenya, no section of Kenya, no community of the Republic of Kenya, no religious persuasion will be left behind, that we are going to move together. Together, we must reject propaganda. We must reject misinformation. We must reject disinformation. We must reject fake news. We must reject insults. We must reject hate. We must reject ethnic bigotry and profiling. And
we must reject division. I therefore call upon all Kenyans to remain united, confident, and focused on our shared purpose. Let us continue to work together, to build together, and to move forward together. To every farmer feeding the nation, every entrepreneur building a business, every worker striving for a better life, every young person pursuing opportunity, and every family seeking dignity and security, this budget is yours. The government is working for you, and together we are building Kenya's future. The vision is clear. The agenda is set. The plan is funded and on course. The transformation is happening. And together we are building the prosperous, inclusive, and modern nation that we all deserve. Thank you very much for your attention. Asanteni sana. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. no wake igoria akoro agikiuga ndirakimenya wega muno ni mugutegete gutu na njira njega muno na mangena maingi megie ndereti iyo nitukorwo tugicemania na ithue kuria mohoro-ini ni mwakigwa wega muno uria president witu William Samoei Ruto agikorwo agikiaririria na ni nguki hope ni mugutegete gutu na njira njega muno na njira igwete koguo muthi mwakinyani uhoro wa mohoro ma muthenya wa muthi guku Inoro TV mukorwo mugithikiriria mukorwo mukirorera nigetha mukiigue uria gukihanaga na hatu na DJ Smiles thiini wa mwigangaro tukithina na mbere na gukigangara in style. DJ Smiles, yes, hi, twende kazi. Konina ale mododo yo ne molito ale mododo yo digeota ale mododo yo ne wakonina no ale gayo do yo ne modo ale gayo do yo ne modo ale gayo do doge morema Gai odo tikeri gai ale gai odo doge konina
ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turona gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turia nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbi citarakĩona ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maundu maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No gũthia kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeiturũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Maũndũ marĩa me ma bamĩrĩ itũ ndũkerage mũndũ na ndini, tondũ no gwĩtua atĩ nĩ maratũmakĩra no nĩ gũkena. Namshukuru Mola kwa kunipa hewa na dunia bure. Kama ingekuwa ni binadamu angenikatia hewa kitambo. Ona tuliowachagua wanatuchezea kama marioneti, hakuna anayetujali. Wamekuwa watumwa wa pesa. Bei ya unga inapanda wakati mahindi naoza kwa shamba. Maziwa inaganda wakati kwa duka bei inapanda. Maskini atazidi kuwa maskini na yetajiri atajirike zaidi. Maskini atazidi kuwa maskini na yetajiri. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Ni makateli matapeli, nishajua hawatujali. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Hawachoki kutuchezea, nishajua hawatujali. Mama nzee watoto sana wamekuwa kicomplain, sana sana wanasema yani Kenyan men are very unromantic, nasema pole on behalf of all the men out there, hii ni genge lao inaenda kutukai, yeah. Nitakupa jamii ukinijali, mimi hapa uinzani unaganji, sitakuacha. Nisipokushughulikia kakuwekea maji naweza kuua. Nashikilia roho yako fiti kaa glasi, nisiachilie sabujo naweza ivunja. Mtotoe nikatambia walua na nikoshua utamu ya manzi mnaijua. Nyuma ya kila mwanaume endelea kimaisha kuna mrembo anamshikilia na msupport kabisa. Manzi we nika pesa yangu kwa benki na kuhifadhi maisha baadaye watoto wengi. Si unajua ni track noma kwa msanii, feeling yenye unipa nikiwa studio ndani. Mtoto nika hewa ya asubuhi na mapema, juu inakata wingu smile yako unacheka. Se una blush unadai na kudanganya. Ukweli ningependa kuomba hizo mbana. Nitakupa jamii ukinijali, mimi hapa uinzani unaganji, sitakuacha. When I talk, they shut my boy. Roll on the window.
mtu cheka na kumbuke, nishike mkono nikupe, peke safari kule, nikutoka tukasonga, za kila mtu cheka na kumbuke. Kumbuka tupiganie mziki ya genge na fry tu mtu akirequestia DJ tu acheze. Sijika unaweza kumbuka Keva akiwa radio presenter, Ethnic Fusion kila Sunday mzee alikuwa analeta. Unaweza kumbuka Binya akiwa DJ Club Jungle, Chwani ameendelea sababu yake tu hustle. Sijika unaweza kumbuka vile kama ile tabala, mabarono majamaa kwa tafuta tu ganga. Unaweza kumbuka msanii Dema alikuwa hizo enzi, ni rako na ameamka wanadai jo achezi. Sijika unaweza kumbuka studio ziko ngapi Nairobi, squeeze metokea everyday kagari mpya ditidog. Kumbuka hustle na kukimbia gao hiki, veteran wetu alitutengezea hii mziki. Unaweza kumbuka siku mdudu haikuwa usitake basi vile moyo alikuwa na raro. Peke safari kule, nikutoka tukasonga, za kila mtu cheka na kumbuke, nishike mkono nikupe, peke safari kule, nikutoka tukasonga, za kila mtu cheka na kumbuke. Nilidhani wendi brother, yani kaka, wanidanganya nikubaie bia. Kumbe mwenzangu umenunua shamba wakati pesa zangu kule bank zimekata. Unanambia tusisome tule braza dunia, exam zikija we unapata 100. Unajivunia mimi mawazo tirarira, sio poa, sio poa, sio poa. Unanikwara kwara kila bahari bana, njia zangu zote umeziba kaha. Unanikwara kwara kila bahari bana, njia zangu zote kumbe kumbe waninyonya ule, waninyonya ule. Ipande gari gani ili nifike ninapokwenda? Ipande gari gani ili nifike salama? Ipande gari gani ili nifike mtaani? Ipande gari gani ili nifike kwa haraka? Beba beba beba, beba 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 beba, beba beba beba, beba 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 beba, beba beba beba, beba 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 beba, beba beba beba, beba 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 beba. Weni mtu aina gani? Gani wewe? Haujali hata kidogo. Weni mtu hivi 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 hivi, weni mtu hivi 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 hivi, weni mtu aina gani? Gani wewe? Haikumi hata kidogo. Weni mtu hivi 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 hivi, weni mtu hivi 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 hivi. Mwenye nyumba kwa shingo yangu na dai leta rent na sonta mlipa nikisalipo maideni. Na demu yangu leo alikuwa na kamna masemeji anatoka akidai huni mtu aina gani. Nikauliza kawa takula wakipiga tu ma stories, mimi napiga binta nikikata dania slowly huku napika. Wako na panya kubwa jikoni wakadai ona huni mtu aina gani. Dishi imeiva ile nilipatia sifa, bila waliona panya wakasema wamesifa. Ati walikula kwa hoteli si unajua za njia, sasa unajembea kwa kichwa. Hawa ni watu aina gani? Vile walijitoa mimi siwezi West dish ndakuwa nikitemsha kila siku ya hii wiki. Walienda na mobao mimi nakula na mahika. Demu yangu anatuma text atishemeji wanadai wewe ni mtu aina gani? Gani wewe? Haujali hata kidogo. Wewe ni mtu hivi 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 hivi, wewe ni mtu hivi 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 hivi, wewe ni mtu aina gani? Gani wewe? Haikumi hata kidogo. Wewe ni mtu hivi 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 hivi, wewe ni mtu hivi hivi hivi. Nimeona movie tangu ngware, series ka zote nimepitia phone book, nimecall them car wote. Anadai hawezi come home, labda tu Nonere Bobby Mapesa mtoto mzuri remix. Mambo sawa tuka shawa, unajua mambo sawa, hakuna tafash ni bamba itatubamba pamoja. Mambo sawa kushona mtu mzima Karen 4.6 aitwa Lima Mama Nita, mrefu kidogo
nachani kitu ka 3 meters, nipande kama jikwata kutoka kwa mita, mdogo eza nkatikia, nikiwa nyuma yake za dhani mimi mkia, hii drink yangu amefanya kajimwagia, na anacheka nikimwambia nataka akipita base kila mtu amuita anti, tabia zake za dhani ni mlami, ngozi yake laini na rangi ya lami, macho akincheki na wish ningekuwa ndani ya jeans yake, lipata size yake, anipeleke kwake, aishi kwa mamake, kila mare ni mshengware tusilale, mate asiwe mambo, atake nipeleke aoni, tukimaliza twaruka, mtoto mzuri kwangu asiwe mambo, atake nipeleke aoni, tukimaliza twaruka. Shida yenu madame, wataka tuwe say, mkile na wana shame. Yeah, ndo nini? Kaini chini na msikize in the best of Genge 2004. Uonyeshe kile unaweza duna hiyo gitaa. Twende. Yeah. Yeah. Tena. Naisikia mpaka kwa haka kwa mara mwisho. Yeah. Jamaa cheni tuniulize swali moja ingoma na rap na pia tunabonga, ungepata wish moja hii dunia ingekuwa nini? Najua mamanzi wengi wangewish kwa mkabet moja na nini, lakini kuna vitu muhimu nafaa kwanza kuangalia kama Mungu hivi akulindie familia, au chali asifanye saa yote manzi yake kulia, na pia kutia bidii mpaka ukue na mali mingi. Kila siku sio amka na siku ya pili bila kuwa na ugonjwa yote ndani ya mwili. Basi hiyo ndio mali mingi naweza uishi maisha yangu, na nashukuru Mungu naweza shika joy kalamu kuandika ngoma tamu kwa hii kitabu. Kuna watu wengi wanataka kuona leo hawajaona, kuna wengi wanataka kuolewa. Niko gauge, niko maji, niko kero. Hospitali chona katikiwa na hewa. Very nice, tushage tuno nini kaburo kajuga nikahitokire. Agigade watene no gaseso ke Ismail kemenye timuno guo. Bro, ndo wa 2004. Dareho none uko atere muthia radio tute radio ona ile ciothe toinaga abinti kiziwi na ndori ni cia miake yo ro dia ro ne rwahetokire bako tukiruza ko valio tuacha aina gerarere muno aini aria makuite before 2004. Yeah, my legends. Very nice. Na nitukurete ati tutikoretwo na nyarari egwetwo Ses the Fiesta Girl ni akoretwo awe hanini reke ndimuikirie tuigue kou ari niko ari na niki kirathie na mbere. Reke tuone Ses the Fiesta Girl uria kuhana. How are you my people? Kuhana atia ndirako ngemenya ni mureyuria Kaises eko muthenya wa muthi ndokire Kisii ndacoka ndaguthuka kundu gugwitwo Awendo. Muthi ni ngukoretwo ngiroka kundu gugwitwo Migori County na goko guo ngire na msanii ni muruti wa wira wa goko guo Awendo Hospital na ni agicemania nani na njira onake no muyi na ndu mwigangaro ntuko tuki support iheo na njira nene muno. Reke tumumenye nigetha very soon ngoro ngimure studio nigetha agitwonie kiheo giake. Kuhana atia uko vipi? Niko poa sana. So huku Migori County ni nini huwa unafanya? At Awendo Hospital, I'm working for the Public Health Department, sanitation. Na nigetha ukione au ma busy au maginyana indo cia hospitali hapa hivi tuko na self test. Very na kwa saizi cases za HIV zimekuwa zikitokea sana. So I guess haka ni kitu mtu atanaweza nunua aende nako kwa nyumba, si ndio? Very nice. Na uliniambia kwamba wewe ni msanii, wewe ni rapper, wewe unaimba hip hop and R&B Unaweza tuguzia kidogo acapella one of your songs? Yeah, naweza guzia msichana mzuri. I did like 5 years ago while I was in Nairobi before I came to Migori County. Yeah, ni wewe napenda moyoni, ni wewe nitabeba mgongoni, ni wewe napenda moyoni, ni wewe nitabeba mgongoni,
msichana mzuri, mrembo kama wewe, maridadi toka chini mpaka nywele. Ewe msichana mzuri, mrembo kama wewe, kitu gani ya kufanya usinielewe? Ewe njoo upesi kwangu na usichelewe, kila siku niwe nawe milele. Tukioga tukicheza kwenye bafu pamoja. Yeah. Wenye wivu watabaki wakiona vihoja. Yeah. Ukiniita, mimi nitaitika. Noma sana. Murari niguko gikoria ginya andu aingi muno wasanini wengi sana hapa nje. Dasemania na mundu no ginya ngoro gikurehera. Lakini wacha turudishie gikonyore na DJ Smiles. Adios. Yeah, Inoro TV. Wagwan. Don't you dare touch that dial. Inoro is the place to be. Inoro is heaven on earth. Tutile Jamaica Murari. Tuko Kenya. Very nice. Negala mono, says the Fiesta girl. Nyedo awe turehera mwagomwega mono. Iyo ni jaba very talented. Neda akiona ne kada erina wega mono. So kikoro wene jueni umenya iheo. You can tell that guy is very talented. Very. Usho nefati aigire studio na recording nyimbo. Tukoro tukania na says agituire jabeo kana nerutite nyimbo YouTube. No amo miss. Ndona wana seso igwa kulira. Yakora iwe. Migori. Gethi. Ndio Kenya Migori we. Ni utikulira Kenya. I've gone to all 47 counties. Inama. Yes, denama. Nataka na kabuni fulani tegukwira ya kuhurana na uhoro wa dawa cia kurefia. Leo ni ndari MC na twathire county ciothe. Okay. So no gorwo dithiete theini no town ciothe ne thiete. Okay. Icon ta Wajir town, Mombasa town, Githii town, Githumo town. Yani town noti kuingira theini. Githii Migori ni kuri Migori ni nyitanite na Tanzania. Ni hari mwaka witagwo Isebania. Ejire kuwa Isebania. Kana ndiko takada siku. Kohana gatia. Kwari kwelasi. Kwa nto paka kaudo. Na ndo sema ndi hadu na thigari. Wow. Kwa ndana rera thina na Kitale. Ndani kana. Kwa wathire tene. Sawa, thank you Murari ni ugorage turana ithuĩ wega muno ucio ni Pedro ntumumicite muno makiria riria ona kahinda na rikoragwo agitu update ni tondu mekuguo wira marakiruta me hamwe na kambuni o ino itu egwitwo Royal Media Services ne ukorwo agitumenyithia niki mareka kuguo kuringana uguo maragethii ground ni ne joy no gwenda shume nake nigetha agitwire niki kiragethi na mbere hau uguo. DJ Smiles twende bureki. Baldio mimi kichwa kibovu natema juu ya microphone surambo ikini kilio ya instrumento kwenye studio rise na kuko yani baldio mimi kichwa kibovu natema juu ya microphone surambo ikini kilio ya instrumento kwenye studio rise na kuko chungu now see me na cry oh my kwenye microphone na foka till I die my destiny what is best for me Professor Shai Kamata tell me what's the deal kama shujaa yani baldi himpara kwa hino sana elimisha vijana disciple wakamle Kwegera reude wa Jesu tarogambirwa thimu yaku hihinya *811 *271#. Nyitete kitana mokwanjo Bosco manyanga na kondi Wakarithi Toyo yetu zitukaje so Mogithi Kwenda na
ngiri akanyama Eke tuigue kana ndarama icio nĩ ciraruta wĩra. Nemo githi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kuma thaa 8:30 cia tuko jitago wa Karede wa Deithi na ni jitago DJ Mark George Msaprin na tuli kurehagira aini kothi. Usifanye nini? Usikose. Direnda deto arata kwa joya terere dirare kyo jerorare unidire twara direnda kuigwa shosho wiraga ndwa terere oya kifare yakuwe tware oya kifare yakuwe tware kwegera kibare ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811*380#. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya app na Time Biaiga. Wedu ikage. Wendekia nĩ weũ Kira ukageria gwitua mũgĩ kana ngũrage thaa ici na ndukona mũtumia waku rĩngĩ. Inoro TV, mũciĩ wa thinema mwaki. Equity Bank nĩ koretwo na kĩndũ gĩtagwo financial inclusion na hena ũigi, hena gũkomba, hena insurance. Andũ nĩ marathomithio training, entrepreneurship na tugeka mentorship. Mutumia ũyũ ndaratuĩka empowered nigetha akompete nawe. Kwoguo athuri tumenye ũguo ti nigetha matukire, nigetha tucindane nao, tutiracindana nao. Philosophy study, kule my brother way to justification, toka community prison, positively taking, kasi creativity ndani ya poverty, tungeendelea kupoteza masoja wetu kwa wizi na mara na kadhalika. Ushasikia kwa media, hip hop upende kwa director, what is cinema, poverty na him, hungry society, hip hop philosophy, wazimu sisi toka madhare mental, hawa tuelewi zaka na kapa tukoka anavotaka God, hisi NGO mudhi wanafuga DOG kwa milango za ofisi. Sisi tutale afisi kukiharibika, nishago missing polisi, mbona wanihisi attracted to things that'll bring the trauma. Overseas, yeah, we trying to stop terrorism, but we still got terrorists here living in the USA, the big CIA, the Bloods and the Crips and the KKK. But if you only have love for your own race, then you only leave space to discriminate, and to discriminate only generates hate. And when you hate, then you're bound to get irate. Yeah, madness is what you demonstrate, and that's exactly how anger works and operates. Man, you gotta have love just to set it straight. Take control of your mind and meditate. Let your soul gravitate to the love, y'all. People killing, people dying, children hurt and you hear them crying. And you practice what you preach, and would you turn the other cheek? Father, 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 help us, send some guidance from above. These people got
it got me questioning, where is the love? Where is the love? Where is the love? Where is the love? It just ain't the same, always change. Uko flani ndani ya love na mezani, ukituona ndani ya club samahani, hawa magrupi ndani ya pale namna gani, tukipatana ndani ya club niaje, tukipatana ndani ya safro niaje, tukipatana ndani ya club niaje. Uko flani ndani ya love na mezani, ukituona ndani ya slam 2006 nashika na zika naandika mistari mizani, methali mezani, ulidhani ni nani amekuja kubadili famili zote za ghetto na mento vitendo menendo. Hebu punguza mapupa za media, kipindi ni MAU double penye si struggle kupita through milango za dance ni jasho za dando, iwe hardcore makomasho tuko macho anko ni heshima lazima hasla tashiba kabla lipekeja keja fadhali we kilema hema kabla unalejela bisela tigika na mabega kubali we ni memba wahenga walisema game akisifiwa lazima utazidiwa. Iko flani ndani ya love na mezani, ukituona ndani ya club samahani, hawa magrupi ndani ya pande namna gani, tukipatana ndani ya club niaje, tukipatana ndani ya safro niaje, tukipatana ndani ya club niaje. Uko flani ndani ya love na mezani, ukituona ndani ya slam. Soma dibaji ya wenyeji nasemaje, soma gazeti za Dandora zinasemaje, uko kwa mikono za polisi utahepaje, umekutana na jambazi si ujikate, uko flani wa kibandani usijishashe, kama una gode na kilaita si ukibashe, zikusanye usijibanze, heri ujikaze wasikupate, ni mapema itabidi ujipange, hawa mafala hawataki si tubange, ipate kwa club lazima wajirushe, tupate kwa slum lazima tuwakilishe, tupate kwa show lazima ujulishwe, ni hip hop ni hii song I distort hii single ni ligo ni lito ilivyo UK double o MAU double. Uko flani ndani ya love na mezani, ukituona ndani ya club hustler team Professor Candy Baldi die boy always with that eat your damn you don't know Rasta. Many are called, few were chosen, and so cannibal just like the chosen one. Yeah. Remember me dear large song. Mina hema na life inavyosonga, milima na mabonde panda shuka tuko bomba, elimu kiwazimu kichwani zinatugonga, niko kwenye ring hustle tafuta unga, yes I kwenye Conman Street tafuta maslahi, before sijadai oh my, when will I have my own new life, mjukuu wa Masai na nyanya bie Shen's time na bebana na mafai ndani ni mistari nye mizani walai kama mwanamuziki ndani ya pwani sikatai kusakanya gizani hawezani now master ndiyo sisi Mombasani mentalia na nane mjukuu wa Masai mentalia na nane mjukuu wa Masai Ija no I'm the gangster with Islam I don't let a disaster yes with Islam Ija no I'm the gangster Step on it, wine on it, lean on it, rock with it, yeah. Step on it, wine on it, lean on it, rock with it, yeah. She leave me the message, come check me later. She want a man to caress and rock her proper. Like Benny Man and the girls, them sugar. The push against the wall and blouse her purple. She said she only played with nothing now. Spread out a lap of Louis Vuitton. So me said she want to play rough and wrong. And so me give her love and she beg and ball. She the type of girl, she don't take no surprise. On me she wanted to take the show wise. So me keep up the pretty Latina road wide. God I said she love it in every style. Step on it, wine on it, lean on it, rock with it, yeah. Step on it, wine on it, lean on it, rock with it, yeah. Step on it, wine on it, lean on it, rock with it, yeah. Step. Sisiri Bash B Sisiri kushona
naitwa Basha chakole simpenda kasheshe natafuta manzi tuwe crazy in love kama Jay-Z na Beyonce natabidi kuflow man sisifa wakose ndinge shuka bani hosi nipate manzi poa ni posi kama wewe bonga poa si bonga matope tuishi kwa mani sinitesi na itakuwa blessing kurona ema hadi popote je unahisi maneno na kupenda sisi nani agare msare manzi kitu lazima ahanywe msare ngoma leo lazima kanase msare na chombo msare kama mimi msare shababa lazima katemwe msare shalale lazima pakatwe msare kitandani nyumbani atamai msare akadwe msare ahanywe msare nina ndugu zangu ndani ya gari yangu mama si 50 tutafika lini guaranteed leo tunawaingia kusini chini kwa chini, juu kwa juu, side to side till I see what's inside. Girl, it's no lie, the way you shake your behind. I'm about to lose my mind. Pick up the remote and rewind to my car, please jump inside. For my friends, I'll show you where we can hide. In the midst of the pirates, you can have anything you want. Zare, you got it from the back to the front. Zare, mina ma. There's many races, I've come through many places, but I never seen a sky so blue. My mind is so free and so whole, yeah, but I never seen a sky so blue. Jojo, giddy maji maji, yeah. And the 6, SA, Groove Machine, come on, D-Rex, 1. Junda na mi, inega go wacho ok nege, imaka go wacho ok make. Dene, yojato kwa no pesa wa ebengi, intame, aneko kibithoko uko taya. Maji tabo shine, pile katache, kakilo no watch mara dierka himo 44. Sida winjo kaluora, olo mi amor, pinch in the war, gochonge pinyi lem. Yesu, Lion of Judah, nene, maricho mase timone G, to bene wena, aher ngata wenga, kadita loke Judas ma Iscariot. Many faces, yeah. I've come through many places, yeah. But I never seen a sky so giddy, my mind is so yeah. Free and so whole, yeah. But I never seen a sky so giddy, serikali na bado nakwambia mambo bado muwako tobako za afko njaro mamazi wakijiseti wakiuma vako na cheki ni mgani na muuliza niaje na unaitwa nani na mimi nakutamani ambiba mora nikase idonyara to onge nga machanda onge nga mabuoga onge anyone in the world my roda tafuta mazimoja ananibamba manzi kitu mwenye ndanda mwenye pika Indagate mpaka chuo kikuu downtown kwa machis na masista tu mikono juu hapo vipi hapo sawa hapo vipi hapo sawa hapo vipi hapo sawa hapo vipi hapo sawa magharibi mpaka nyanda za juu kanda ya ziwa kaskazini mpaka east is super coming through hapo vipi hapo vipi hapo vipi hapo vipi hapo sawa hapo kat chembe kidevu lazima ukae na chana zaidi ya wembe kama mwerevu usishangae misi kiongozi na piganio kombozi na kaba kooni zaidi ya jinamizi kwenye njozi na saka haki sio kilio cha samaki machozi kwenda na maji hiki kipaji sio bahati akili yangu sio uwanja majaribio neno langu linafanya malengo ni yafanikisha hapo vipi hapo vipi hapo vipi hapo sawa hapo vipi hapo sawa hapo vipi hapo sawa wagwan hapo vipi hapo sawa Yesu mode ndio wageni mode kagure ona igithaka nende surprise hekare bona ya thaka gakuhituka kagira re tiribo ndakora taito ni hana ine uciria no gwiciria rwimbo here bura thaka wa gidi maji retago many faces ndarona kagure rwimbo ru
Nero ali surprise yonai. Ngwiciria muico ndagũiguĩte 205 niĩ rwĩmbo rũrĩa ndarwendete mũno mĩaka ĩyo nĩ rwĩmbo rwetagwo Paulina. Nĩ rwĩmbo rwakoragwo rwĩ rũthaka mũno na kajamba kau ngwĩciria nĩ kwaga kagire. Aca. Paulina rũinĩtwo nĩ hena Raptors, hena Jimwat na kucheza kwa maringo tukuone. Ucio nĩ Raptors. No wainĩte rwĩmbo kamwana karĩa kanini kainĩte rwĩmbo Scissors. Bam bam bamba. Cheki Mona Lisa. Areva na tikania ni voigire rwĩtagwo amka ukatike. Cheki Mona Lisa. Anavokata bam bam bam. Ni ndaririkana. Kayo ni Scissors niwe gũtuĩkaga ndamenyekaga kũrĩa na arutĩte rwĩmbo rũu arĩ form 2 arĩ cukuru arĩ wa coast ũguo no ndeugaga ndarĩoneka. He is a very talented young man. Recienjue ena kĩndũ mĩaka ta 30 kĩndũ ti 30 na 30 kĩndũ tondũ ngĩgĩtara rwĩmbo rũu 205 tondũ igua twĩ 205 thaa ici nĩ mĩaka 21 koguo tugeinirie na mĩaka 13 tugeinirie na 13 plus 25 ndagĩte yake 38 arete pote. Aya regular come baby pote ramwĩra wĩ handũ tũngĩaria. Aya tũkorwo tũgĩkinyia hau ũguo show ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtwagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya show ya Mwĩgangaro na nĩtũragĩthiĩ na mbere na gũkĩhunjia thayũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ũyũ nĩguo twĩ naguo, tũtirĩ na ũngĩ na tũthiĩ na mbere na gũkĩendana. Enda ũcio mũikaranagia nake, enda ũcio mwĩtainio nake, enda ũcio mũrutaga wĩra nake na maũndũ magakorwo me sawa. Makĩria ma hau ndũgetĩkĩre mũndũ ũrĩa mwĩ nake akorwo akĩrĩa thĩna wĩna kĩndũ ũngĩgaya. Nĩkĩo tugaga what if you care, na ukorwo gĩcĩa na your neighbor kana mũrata ũĩ nyonagerera challenges na warũgama nake ũmũthĩ ũguo nĩ kuga atĩ onake rũciũ nĩ agakũririkana na agagũteithia no agagĩteithia andũ angĩ. Getwo Jonato Gĩkonyore kuma India, UK, son of Murang'a. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria inyuothe Kaharanil ndakona mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Sara Mũkirai na ngĩingĩ. Asanteni sana, tũcemanie rũciũ tũrĩkie rwĩmbo rwĩtagwo Paulina. Niĩ njĩtagwo DJ Smiles. Twende kazi. Paulina, hebu cheza kwa maringo tukuone. Say bam chiki cha, hebu cheza kwa maringo tukuone. Say Paulina, hebu cheza kwa maringo tukuone. Say bam chiki cha, hebu cheza kwa maringo tukuone. Unavyo walk, never talk, never smile, stop. Njoo nikwambie na kupenda kama tende. Shorty please usiende, ukienda utakuwa unanitenda. Unavyo walk, never talk, never smile, stop. Njoo nikwambie na kupenda kama tende. Shorty please usiende, ukienda utakuwa unanitenda. Nasema come kwenye flow tujivinjari. Najua nakupenda na ogopa. Unataka kuchunga takumanga takusaga. Boys ni wado matakuyusi. I'm so confused. Lakini kikupata sitakutupa. Hautajuta nitakutuma. Come kwenye flow tuziende watu wa kutikisha. Njoo tuwaonyeshe kweli sisi ni wanoma. Come kwenye flow tikisha mawetete. Paulina, hebu cheza kwa maringo tukuone. Say bam chiki cha, hebu cheza kwa maringo tukuone. Say Paulina, hebu cheza kwa maringo tukuone. Say bam chiki cha.
Anupama, niki? Nyuma ofisini ya Fahari Homes. Na ni hindi ndarikia kurihira broti iria ndirakwiraga ya Joska Guruni. Kuria mena broti njeru na already ni ciambitie kugurwo. Na no ndagika nini kuma Ramine. Ino taito ina ritwa riakwa. Wow, Anupama, ata wauga niku? Joska Guruni, Kagundo Road. Marendia ciringi 390 na no rihe ciringi 100 wambiririe gwaka. Icio ingi urihagio kahora kahora. Taito ciirinde, mahena thitima ciikuo. We no guthie tu ukonio. Site visit ni o muthenya na ukienda kumacerera ofisi yao. Ina ifasi ya Kamakis, third floor, room T7. Kana uhure thimu namba 0704 000 111. Okagwo kuria gutare ukagira na riria wetu kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira ingetiare aku iringataga wagi no hote kwamukira rwimbo ruru rwakwa munyamarori rutuike skiza thiini wa thimu yaku hihinya *811 *496#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Ceceni ya Inoro TV. muthenya wa umuthi tumite studio tukoya njira imwe komwe nginya guku guo thiini wa kaunti ya Kirinyaga hasa Mwea guku guo nikuo turi constituency kuria kuhandagwo mucere na ndroni mucere ukoragwo hana guo urona kiu nyitete ugo tunyeki tou nitwo tumaga mucere roria goro muthenya na gitumi gia tume studio tuke nginyagia thiini wa Mwea guku guo mwena wa Kirinyaga tuoka nigetha tuingire thiini wa Equity Afya Medical Center ya Mwea na nigetha tuthome hamwe na Dr. Edwin Kanywa uhoro wigie heart attack ona kana kindu gigwitwo myocardial infarction. So muikari wa Mwea na matura maria marigiceirie umuthi nituona uria muhandaga mucere na ndirenda uke imwe kwa mwe tunyitane hamwe nawe tukinye nginya thibitari-ini fuata nigetha unumirire tuthome hamwe. Karibu sana muikari wa Mwea na matura maria marigiceirie tuko kwenye nyumbani kuria mucere umaga. How are you, Dr. Kanywa? Hey, uhoro? Ni mwega. Matuko maigi, hello? Eh, ni maigi hamwe matuko. Goko nikuo. Goko karibu iko. Waumire Nairobi ri? Ndaumire Nairobi last year. Uroka nginya goko kura iguo. Niguo. Na noka. Ni twamukora nginya kuria muri. Niguo. Na ndira gukuoni hare tukwariria uhoro wa myocardial infarction. Na ni haha room yakwa. Consultation room ya daktari. Andu Kirinyaga ne tumwendete tondu mututhikagiriria muno na twara namba citu andu aria matwiruragira muno makiria muri andu amwe mbere na tukago kwa Dr. Kanywa guku gu thibitari ya Mwea ngatho ni gutunyita ugeni thengio boy kumbe mucere niguo wicama guku guku nturi magafio niguo dai ntwaigua na ni twakena ni tondu wa gutugwo wega miroreri ni njitagwo Dr. Kanywa
tũrĩ gũkũ Mwea, tũkoragwo gũkũ Equity Afya Mwea, ĩrĩa ĩkoragwo Amerika, na twĩ haha nĩgetha tũhote kũrigita arwaru othe, na nginya andũ aya angĩ mangĩenda gũka gũtuona haha thibitarĩ-inĩ me karibu mũno, nĩ ũndũ wa tondũ thikũ ici no nginya ũgahota gũka thibitarĩ-inĩ nĩgetha ũkarigitwo na ũkarorwo kana kwĩna any disease ũngĩkorwo nayo, ũrwaru wothe ũngĩkorwo nayo. Koguo magego me karibu mũno na tũmũnyite ũgeni Royal Media Service nĩ gũka gũkũ Mwea na kũhota kwarĩrĩria ũhoro wa ngoro ũrĩa tũkwarĩrĩria ũmũthĩ nĩgetha andũ othe makeigue. So myocardial infarction. Rĩu mũndũ no aigue tarĩ science nene, but simply nĩ tũtirarĩ ũhoro wa heart attack kana ndahĩtia. Twambĩrĩrie na ngoro, tuge ngoro yaktaga kana ĩkoragwo ĩrĩ bombo thĩinĩ wa mwĩrĩ, na ĩkoragwo ĩrĩ very important, ina wĩra mũingĩ mũno. Tuga ngoro yambagĩrĩria mũndũ arĩ o nda-inĩ ya nyina handũ 21 days kuma rĩrĩa mũndũ ambĩrĩria gũform nda-inĩ ya nyina, after conception, na ĩthiaga ĩkĩhũraga nginya rĩrĩa mũndũ muoyo ũgathira. Koguo ngoro nĩ very important, ĩrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya, ndĩkomaga, na tukona ati ngoro within a day no ihore kuma 100,000 times a day, na kuma mundu kuma conception gina death no kore ngoro ni rahora maybe 3 billion times. 3 billion times. How did that mean? Yes, and up to 100,000 times a day. Na hindi mundu tungimuhe agikorwo ikarite ita miaka igana miaka 80 90 3 billion times. Yes, 3 billion. No hitarege gikihuruka tene. Akihuruka tene tuhupaga ati wira uyu witu no wako prolong life, na nigetha mundu akorwo agikara maisha mega, na nikio rigu muthe twi haha. Koguo hope ni ati mundu ni aikara for that prolonged that good quality life. Koguo ngoro ino ikoragwo iri bombo, na wira wayo ni gutwara functions wayo ni gutwara thakame, na thini wa thakame no ina nutrients, na more importantly nutrients ni irio iria turiaga ciathi cia break down cigathi kuri every other cell ya mwiri, na on top of that wakorwo na nginya oxygen ino turahuhia. Koguo ni brain, liver, kidneys, higo, maguru, maitho, ciothe nigetha cihote kuruta wira nira require kana nira hitaji nutrients na oxygen. Koguo ucio niguo wira wa ngoro wa mbere. Wa kere ni ati riu yatu wiko uguo ri ngina giko giki tondu o every cell bado niraruta giko ri gioka nigetha ngoro bado no ihuraga nigetha ithie giko giki riu gihota guteo okonta carbon dioxide giko gioka gacoka thakame-ini ni through the blood nira twaro ngina riu kwi lungs nigetha irutwo. Koguo ngoro ikoragwo very very important, na ota every other machine kana every ngina bobo iria tutumagira ngina muci ya kuhura mai ni ukoraga ati no nginya ye yenyewe ikoro niraroro wega. Koguo ngoro onayo ri ona ikiheaga nutrients ino na oxygen to other parts of the ya mwiriri, ona yo yenyewe nira require these nutrients na ino oxygen. Koguo onayo ni hota ku supply yenyewe, ni hota gutwara thakame no na indo icio na irio na oxygen to itself to nigetha ihote kuruta wira wega, just like any other part ya mwiri. Any other organ nira no ginyekagia na oxygen yo na no ginyekagia na nutrients yo. Koguo ni ukorwo na mikiha, ririkana thakame no yothe kundu guothe iratumira mikiha. Koguo na ngoro yenyewe ni koragwo na mikiha yake iria handu hothe no ginya haka supply na indo ici. Na riu tuonaga ati thaingi ni ndwa one reason
gitumi kimwe kana kingi mikihe no ri ni twikaga kuhingika twamitaga kuria muci tumitaga taku ugakora thakame hari ira fatire gukinya ni hahingikite na koguo thakame no na irio ici na oxygen itirahota gukinya how that muscle ndirikana ngoro ni a big muscle koguo ya thakame ya gukinya hau ni gukora ati pati yori ni kwambirie gutwika damaged na ria mwisho ikue na leo that it take a very short time to do nona how hatirage oxygen hatirage irio wega koguo ni gukora ati yaga leo hare hakua ngoro ire ndirahura wega na mwiri wothe wakorwo wi compromised to do one part ya bobo yo ndiraruta uguo ni kuga ngoro ni ri icunje itiganite kana parts itiganite ciayo na iria ni iriku na cirutaga iro riko Dr. Kanywa ore tungirika ria twathoma turia nini gukoragwo na part iria receive thakame kuma kundu kuothe mwiri-ini igaikara igoka ikaingira tushitaga auricles toma auricles thakame no ikaingira ventricles ni iria nene iria ina muscle dugadugu na riu ya hurogo igagithi kuri lungs igatwara carbon dioxide kuri lungs ikoya oxygen igashoka ningi ngoro-ini ikaingira now the auricle ya mwena uria ungi ikaingira riu ventricle ya left na riu kuma hau ikahota kuhura nigetha riu thakame no ikore ithiururuke mwiri wothe so gushiria tandakaici them tunacio tukorwo hitaringi tukirora atiriri functions nitorora kana mawira ma ngoro no atira ni bobo ya gukura kihura thakame na muno makiria guteithiria kuhura thakame ria guhuthika mwiri wothe na ni maso thini wa mwiri itu na riu hitaringi tungirora murutire wa ngoro wa mwana murutire wa ngoro tugicoka rehe functions wa ta waku ta ithue nawe gushira tu youth-ini riu you know na riu na taringi mundu mukurakuru na mukurakuru fiu gutukira ri ni undu umwe ti undu umwe tondu mwana ngoro yake wa mbere ni nini ni wakora ona tugithi na mbere na kwari ni gukora kwina kindu gitao risk factor kana indo iria cicungagiriria mundu akorwo na ali at risk wa kugia murimo yo wa myocardial infarction wakora ciana nyingi itire shira expose kana itire iragia ndwari kana itigete ndwari cia risk factors tukora ni ukona kindu ta hypertension kindu ta diabetes wakora ndwari ici ni shiri muno youth-ini na andu akuru koguo ngoro ya mwana ni nini ni raruta wira wega twakinya age no ito ya youth it's at its peak na twathi kuri andu akuru ugakora actually old age kana ule urathi na mbere gukura niguo ura ile risk factor kana igicungiriria mogwati maingi ma thino uyu wa ngoro okay good na mogwati macio hitaringi gucira ntukumarora thini wa gicunji gia kiri no na kurira uguo hari maundu dariri mundu angiambiriria kuona umenye ngoro ino yakwa aca ni he handu itarathi uria kwagirire ndiraruta wira wega niguo riria mundu akugia na myocardial infarction inori kuri dalili ukora mundu akorwo nacio koguo kuri andu mangikorwo matari na dalili ici na kuri aingi ni aria makorwo na dalili ici twathi kwi dalili tugaga ruo rwa chest pain kana rwa githuri na githuri ni thutha wa kindu twitaga sternum ni gukorwo na haria baru ciranyitarira gukorwo na ihindi ri hau ritagwo sternum koguo thutha rwario ni gutwitaga retrosternal pain ugakora ruo rukoragwo rwi hau na arwaru ma describe kana mauga ruo ruru maraigua tari njogu imaikarire koguo ni ruo ruingi maraigua ndirahota kuhuhia wega kuri andu mangigwa ruo ruu ni ruroka
guoko-inĩ kwa ũmotho tondũ hau mwena ũcio nĩguo ngoro ĩrĩ guoko-inĩ kwa ũmotho rũgathiĩ nginya joy-inĩ na rũgathiĩ nginya shoulder kana kiande kia ũmotho na nĩ ruo rũingĩ nĩ ruo considerable koguo ni mũndũ aigua ruo rũu then afatire meciria make nitũgũka kũrĩ risk factor no ambĩrĩrie gwĩciria no ũkorwo na ũhoro wa nĩ ruo kũigua atĩ nĩ ruo kirĩrĩirie kana nĩ ruo rwa mũthemba ũrĩkũ? Aingĩ nĩ ruo rwa ihenya thaa ici arĩ sawa thaa icio ingĩ within minutes nĩraigua ruo rũu nĩ rũoka na nditi nene na nĩ makaigua nĩ rũingĩ koguo ti ruo atĩ rũraikara thikũ ciganona kana wiki ciganona nĩ ruo sudden. Wakĩrĩ no kũrĩ andũ mangĩkorwo nginya na toga wheezing ukaigua nginya kuhuia gwaku kũraruta gathauti gakoragwo hau twĩtaga wheezing. Kũrĩ andũ mangiuga nda nĩ maraigua ĩimbĩte makaigua nĩ mahũnĩte na makaigua haha hena ruo kana hena discomfort na ona no ukorwo nĩ ura sweat profusely gũthithina ukaigua kona nĩ ũrathithina biũ na tuge dalili ici nĩ cia sudden koguo tuga ruo rũu ruo rwa gĩthũri rũrathiĩ guoko-inĩ rũrathiĩ joy-inĩ na rũrathiĩ rũthĩa-inĩ na kĩande-inĩ na nĩ ruo rũingĩ ũraigua ta ũkomeirwo nĩ kĩndũ kĩritũ mũno koguo ici nĩ some of the dalili iria cingĩũka na mũrimũ ũyũ wa myocardial infarction. Mwĩrore gĩkĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ tũgũka na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno makĩria mũkoragwo atĩ ũkirĩte oroguo na mũrimũ wa ngoro ndũrĩ wamenya nĩ ũrĩ na ũgacoka ũkamenyekana hĩndĩ ĩrĩa matukũ mathire mũno na twana ũngĩona ndari tũkũrora othe tũrarora ngoro yothe ũrone wakana gaku ge karathi no ũkorwo hitarĩ gĩkena mĩrimũ ta ĩrĩa tũgweteirwo atĩ mũndũ no aciarwo nayo na teno rĩu tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ heart attack hwaĩ-inĩ kana tũramĩta na gĩthũngũ kĩrikĩru myocardial infarction. Ndũgathiĩ haraya, gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũcokererie. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu ona cabaci cia mũtu wa Kavagara ci mũrĩo ma. Akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara. Maũndũ marĩa me ma bamĩrĩ itũ ndũkerage mũndũ na ndini tondũ no gwĩtua atĩ nĩ maratũmakĩra no nĩ gũkena. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ mwĩroreri, welcome back. Ngatho cia mwanya nĩ gũtwarana na ithuĩ gũkũ tũrĩ nĩ Equity Afya Medical Center ya mwena wa Mwea na tuoka tondũ tũkaga thibitarĩ ciao nĩ ũigua nĩ tũrenda kũmenyerera mĩario tondũ rĩu nĩ ũrakĩmenya arwaru maihũrĩte gũkũ na no wega ona tũgĩũkaga gũthoma kĩrĩra tũgakĩaga gũkorwo tũgĩgia arwaru na nĩgetha tũkamamenyerera tũkamabacĩra no ona kũrĩ ũguo twĩna Dr. Kanywa na akoragwo gũkũ Equity Afya Medical Center ya Mwea ĩrĩa tũkĩrĩkia nĩ ithuĩ nĩ gũtũhe namba cianyu na ũcoke ũtwĩre kũrĩa tũngĩmũkora haca ũtwĩrĩre nginya haha nĩ ha
anigetha mwiroreri we kunene ahote guka oririkane hitare giturathi na mbere na kwari horo heart attack kana myocardial infarction na nitwakorwo twero ndariri maundu maria ungiigua ruo githuri na atia uguo hahanga thia-ini ni haturire na maundu ta macio mothe ukarora riu tugukana nigetha turore atiri ni maundu mariku mangiiga mundu ugwati-ini wa mirimu ya ngoro ari mwana either nginya tondu tuonaga ciana ciracirwo na mirimu ya ngoro gatagati-ini wa miaka ta itu na mukuru. Thank you. Indo iria ciracungiriria nigetha ingicungirira nigetha itume mundu agie murimu uyu wa myocardial infarction. Tuge kahinda karariho miaka irariho turoga ndwari ino ya heart attack kana myocardial infarction iroka tumetaga wealthy andu wealthy andu mena tuindo twao mirimu ya itonga yari murimu wa itonga no ni undu wa some of the things tukoretwo tugika everyone ugakora riu murimu wa myocardial infarction na heart attack uroka kuri andu othe ura affect andu othe. Statistic ya Kenya irauga 25% ya andu othe marathi thibitari 25% marathi ni undu wa kindu kirarelate na ngoro na koguo tukona ndwari ici cia ngoro ni cira thina mbere cikiongerereka ni undu wa maundu maigana na tukuona indo iria cingicungirira ndwari ino ya myocardial infarction toko divide into modifiable ni kuga gutire kindu ungi non modifiable kuga gutire kindu ungika kingi prevent undu uyu kigigiriria na yani ni kuga ntirire default ya mururu kana tikwenda gwake tikwirehera gwake yes tikwirehera na iyo ingi iria modifiable iria te mundu no hote kugiririria ici iria mundu atangihota kugiririria ni kindu ta miaka uria tugire uria miaka irathi na mbere noguo mundu ari at a greater risk ya kugia kurwara ndwari ya myocardial infarction. Tuge the male gender ukorwo wi male kana ukorwo wi male nira mudurume ukorwo wi mudurume nira kuiga ata ugwatini wa gukorona myocardial infarction. Na gatatu ni kwina indo ingita black race ya ukorwo turi andu airu riu twauma hau hari non modifiable toka kuri modifiable riu ici nicio indo tungigiririria ni nawe tungihota gwika nigetha tutika korwo gwatini wa kugia myocardial infarction. Wa mbere ni indo ta diabetes na mostly type 2 diabetes. Andu makorwo na ndwari ino ya type 2 diabetes na matara type 2 diabetes tuge ndirarorwo wega cukari wao ni uratindo kiambata dawa matira nyua ni ndo wa reason ni gitumi kimwe kana kingi ugakora ni me ugwatini wa gukorwo na myocardial infarction kana kurwara myocardial infarction. Ya keri ni hypertension kana pressure gutengera thakame. Tukauga onayo ni koragwo risk factor nene muno kana igicungiriria hanene mundu gukorwo na myocardial infarction. Ya gatatu ni truncal kana obesity. Obesity ni uritu mukiru wa mwiri na muno wa hahanda-ini wa hahanda-ini koguo iyo ni kindu kigicungiriria ntukuona toguo horo wa maundu maya mundu agicungiriria nigetha corona mode na ni tukuona later indo iria mundu abatara gwika nigetha ndagakorwo ari ugwatini wa kugia myocardial infarction ni ndo risk factors ni ndo itumation. Wakana ni indo ta andu manyua kunywa njohi na thigara. So njohi na thigara ni especially ni ugwati ungi especially thigara tondu thigara ni citumaga mikiheno
igie atherosclerosis kana yume na thiini wa mukiho yuri ukorwo na layer ira form hau thiini. Myocardial infarction twathi na hanini kiria kigutuma kublokeke ntondu kana kuhingane ntondu haria ni ndu wa maundu maya twari na uhoro wamo tugire kuna another risk factor ni cholesterol maguta maingi mwiri-ini na tuga kuna good cholesterol na bad cholesterol. Koguo cholesterol no na indo ingi ni ndu wa kwaga wika exercise wina hypertension wina diabetes ni ukaiga form na tuge mundu bado ni ara kushia thigara ni ukaiga formula ingi haha thiini wa atari iria cia ngoro na muthenya wa methenya kanyamu kauga formato ni kaumaga ka dislodge tuga ko dislodge kauma hau ni kugathia ruga kahinga mukihoria na wahingikana thakame ikaguthia hare. So tuthi haria hitarenge hari maundu congenital kana maundu maria mundu cerego na mathina ma ngoro maya na mwatia mostly mathina ma ngoro mati rehaga muno kaingi kiria myocardial infarction. Tondu myocardial infarction kaingi yukaga ni undu wa maundu maya twauga a big percentage yukaga kana andu aria aingi mokaga ni undu wa indo icio twauga na a big part of it ni maisha ni lifestyle tondu nona indo ingi icita cia age na cia male na cia race ni indo tangicenjia no hena role nene muno ithu ta dagitari na thikiriria itu tu fatale ku play nigetha kumenya kana gutuma myocardial infarction ndogoke itunyite. Koguo congenital diseases kana iria mundu alwarite aciarite nacio ri ti a big dikorogo iracungiriria muno toria lifestyle kana indo cia muturire cia everyday ciratuma mundu agie myocardial infarction. Ni twariririe ndariri na twacoka riu ningi ni twarora mogwati maria magiga mundu hatikaini ya gukorwo ati ni kugia heart attack no turaria hwaini mwiroreri na ndiraguka ati urathi na mbere na guturumirira uririkane hate gikorwo wina kiuria kienda gitu ni tukuhega namba ya SMS rudumwe na thini wa social handles kuria ugitukora nigetha uhote gukorwo ati ni uguthie na mbere ukorwo ugitwamukira na gukorwo ugithie na mbere na gutwariria kana kurumiriria kiuria ro giothe. So tuke gwiciria riu ugu hari uhoro wa mundu ni ukamurwaru na nigetha gutariria hitarenge akwira atiri ni ndina thina ni ngoretwo ngionona umenyaga ati atiriri ati no ni myocardial infarction kana ni heart attack na ti murimu ungi tondu warikia gututariria ria mwikaga diagnosis ona kana test na maundu ta macio ni turicoka turore differential diagnosis kana mirimu ingi iria mundu ingikuruhanio na heart attack no tio indi mbere ogo twambe turore atiriri murwaru ni oka tuge ntani wa buinda igira ngoretwo ngigwa dariri ta iria ugire guturwo ni githuri kwina ruo ungigwa rundaigwa rugathira no rwa myocardial infarction rwa yenyewe ri iramaanisha na hiyo heart attack iramaanisha roka higwa yo roka. So it's acute to metaga acute and sudden. Na koguo ungigwa no igwa ruo taruri ni wa mbere ni mundu wi hakuhi nawe wenchwe ni woka thibitari riria woka riu thibitari tundu hingo yo yoka thibitari uroka wina ruo ruri ya mbere ni gukuria kana ni kuria aria me hakuhi nawe kana aria makurehire ruo ruru huana atia nigetha tuhote kwambirire kumenya kana ruo ruru ni rwa iyo myocardial infarction kana ni rwa tondu gukorwo na maruo maingi magioka chest na ruo rwa githuri no rukorwo rumanda indo iria twita gastritis indo iria cia ulcers yada no ciuke gina githuri-ini ucio no wa mbere no ikorwo gina undu psychological anxiety mundu andu makorwo na anxiety kana mundu angikorwo na panic attack ruo ru no ruke gina no ruke githuri-ini na wigweta taru turari uhoro waro ria gateno ikorwo ni thina wa kuhihia lungs kana trachea kana system ya kuhihia no ikorwo na thina na ruo ru ruka tuta no ruke
ta riu rwa myocardial infarction na riu rungi no ikorwo ati kwina muscle nona riu muscle ya githuri ya nyondo-ini na githuri no ikorwo hau niho hena thina na ruo riu no ruhitanie na riu rwa myocardial infarction no gwoka thibitari riu ciuria ici ni tukuhota ku examine to ensure that ruo ru raigwa ri fiu ni rwa ngoro wakeri ni gwika wakeri ni gwika tests ya ko kwina tests cigano na iria cifatire giko cia kwina troponins tugika no troponin ni thakame na mundu ngoro tondu tugire thakame ni rathi ngoro-ini ri hau irakwira ri ni litaka kindu tutaka troponins na wathi kawaida mundu ndakoragwo nayo no wathi mathakame ni gukora riu iguru na iyo igakwira ati most likely hano hakorona thina wa ngoro na riu kindu kia gatatu ni gwika ECG na ECG niyo riu ikorwo igitwira ngoro ino ri tondu ngoro ni ihuraga na kindu kihuana thitima na kana ni irahura wega tuge most kindu kia maana kiria turari horo wakio tha icire ni kugiririria maundu maya ma ngoro ma happen nigetha tutigakore haria hatikaini ati riu tureka uhoro wa tureka riu uhoro wa resuscitation tunona ngoro ni kindu very important koguo ndaika iria cifatire between mundu ni arwara na guka thibitari ri fatire gukorwo very fast but the best kana undu uria mwega fiu tungirathikiriria ni kana ndigirathikiriria ni kitungika nigetha to ensure that tutiragia maundu maya ma heart attack kone prevention part ni very important nigo ani tuguka tondu no muthima no wathima thakame agikorwo ni test icio ratura ni weka ni ndina mahita ringi ni ufatara kurora mundu uyu rori atiri ni kuhota kumurigitira for example ta gukuigutia yamwe ai kana ni referral ni kuhota hita ringi kwika maundu magi kana kumuthara na macio mothe nginya kurigita ni tukuhota kumenya uria hita ringi tukihota kurigita no ririkane no twirana ni tukwari horo igi differential diagnosis ati ni kiki kingihitithanio tondu ringi ni moragia heart failure na heart attack ni undu umwe he heart attack ni emergency he ingika ati ndi mucingio na mundu macio turoka kwariria thini wa gicunji gia gatatu andu amwe atwi kwanyu na twigoku thini wa Equity Afya Medical Center ya Mwea tukathi hanene kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire imwe tugikinyanire muthenya wa kana tariki 25 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 kinya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ni director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited director ni awendia wa migunda ndukahitukwo ni director ino ya mwanya. Ukira we na muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na ndetigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwaku mucii kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungira arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micii iragwo ngiku ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. na ngikorwo we ni ukwenda guikara hakuhi nani no nginya utigane na maundu maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake no nginya ithuĩ tũhotane. niki gitumire we ukena tukutuku
Nitiam arang'ang'ana gukinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio Madaraka. Na ũgwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Sadia araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV, mũciĩ wa thinema mwaki, ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Welcome back. Gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ tũrathiĩ na mbere wega mahinda-inĩ maya tũgĩkwĩra ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere twĩna Dr. Kanywa tũraria ũhoro wĩgiĩ myocardial infarction ũguo nĩ kuga atĩ heart attack tũrorete maũndũ maingĩ na rĩu tũrenda gũka kũrora atĩrĩrĩ nĩ mweka test ciothe nĩ tũrore harĩa hihi ta rĩngĩ no tũtanathiĩ kũrigita nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩ tondũ andũ nĩ matũragia heart failure nĩ kuga atĩ heart attack nĩ ũndũ ũmwe na nĩ tũbatiĩ kuoya heart attack ta emergency. Heart failure, tobri na heart failure ni mũrimũ ũngĩ different kuri heart attack. Heart failure, heart attack no irehe ũhoro wa heart failure. No heart failure no ũrĩa rauga ni ngoro kũremwo kana kũremwo kũruta wĩra wake ũrĩa ibataire na either ngoro ni nene gukira uria ubataire koguo ona kuhura uria urahura kana bombo uria tugire uhoro wa gutwara thakame ndirahota gutwara wega kana ni undu unene ucio wake ri tondu thakame ifatire kuma okonta maguru-ini na kuria kuothe iroka riu na giko kiria nigetha ingire ngoro-ini ri ndirahota gucoka wega ni tondu ngoro nigetha itikire thakame yo ingire no nginya nayo bado relax koguo icio nicio indo cingĩcũngĩrĩra kana cingĩrehe about kana kunu ku heart failure iri na mundu ona angĩkorwo na heart failure ri arafu angĩkorwo na heart attack no tondu muscle area nacio ni citukire damaged ona ũngĩhona no kwina chance no ugie iyo heart failure koguo heart attack ni emergency iyo myocardial infarction ile tugire ni cells kana ni muscle cia ngoro ikuite kana irakua koguo ni emergency na mundu uria afatire guhanyukio thibitari uria na ihenya koguo mundu wothe we muciĩ ũngĩigua ena ruo rwa ngoro ruo rwĩ sudden na nĩ rũingĩ nĩ afatire guka thibitari-inĩ na ihenya ahanyũkio. Okay, so hĩndĩ ĩyo rĩ mũrwaru ũroka nĩ ũndũ wa heart attack rĩ tuonaga menyitĩrĩra ũguo na nĩ wamenya ta rĩngĩ kũrĩ andũ matarĩ aria nĩ tũndũ tũrĩkũ tũngĩ physical nĩ ndio nĩ tũkwarĩtie ndariri but still nĩ tũndũ one mũndũ ũyũ ndarĩ biũ nĩ rĩ tũbatiĩ kuona 1 to 3 tukamũteng'eria. Rĩu twarire bado ũhoro wa risk factors tutauga andũ aya angĩ othe matarĩ na indo dalili indo iria ciracũngĩrĩria maũndũ maya tauga ũhoro wa male gender tauga ũhoro wa na tikuga atĩ mũtumia nyingĩ wona anyitĩrĩra tũrĩbata kũmũhanyũkia no tauga ũhoro wa male gender tauga mũndũ nĩ mũndũrũme tauga mũndũ nĩ mĩaka nĩ thiathangĩte tauga mũndũ nĩ kwao nĩ kũrĩ na mũndũ wanagia na heart attack kana nĩ kũrĩ na mũndũ wanagia na mathĩna ma ngoro koguo nĩ mũndũ abatare kũhanyũkio thibitari na ihenya. Ũguo nĩ kuga heart attack ĩngĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya mũndũ no akue. Heart attack ĩngĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya mũndũ no akue though ĩra depend na ngidi ĩrĩa ĩigana atĩa na mũkiha ũcio ngidi ĩyo ĩrĩ uri mwena ũrĩkũ wa ngoro tondu ririkane mĩkiha nĩ mĩingĩ nĩ mĩigana ona na the major ones ikorwo ta 3 kana 4 koguo
ya okoro gidi ni nene na irathi ruta riu mwena uria wa left ventricle wakora ugwati uria mundu uria akona gukorwo wi munene muno gukira tuge mukiha urathi kwi right ventricle koguo based on gidi no iganatia ni kana kuhingikana kwa mukiha uria ni nuthu kana ni guothe na mukiha uyo ura supply kana uratwara thakame ino na oxygen ino na irio ici kuri part iriko ya ngoro koguo ni factors ciganona iria ingituma mundu auge either kana ni prognosis kana ndwari ino ihuana atia between no ahone tutugina kuri angima mundu angigia heart attack na ndagathi thibitari tondu ndanamenya aiguire ruo muthenya umwe akira na ruo na yathie tondu ngoro nayo ri niri njira tuchira collaterals ko ona okoro mukiho ino rathi handu ri kwina njira ingi kwina mikihe ingi guku ngoro-ini ingihota gu supply kana gutwara nutrients ino ici hari that part of the heart koguo tikuga heart attack ciothe mundu agie no nginya ituike fatal kana mundu akue ni wega mundu uria okite thibitari nigetha atangikirwo na ihenya haya riu ni tuge tarigi andu tayo urarifa muno kana urauga horo wa muno mundu igwa akiririria so ni kuga ni undu ungicokera hindi ingi yes koguo mundu uyu uraigwo mundu ukoretwo na thina uyu wa heart attack ri kahinda kari kana aiguire ruo agikiririria ri kana ngina mundu wana corona heart attack ringi ni gukora ni mena higher risk ya kugia na heart attack ingi ila mundu wari nayo tene kana mundu ukoretwo nayo no ndarahota ndari amenya aigua ruo arafu tondu kiria tugire kwina uria mwiri ukoragwo wi very versatile ni uhota kwihonia na ni uhota okon how tugire thakame irathi ugetha njira ingi cia gu supply how ugakora mundu either finally kana ria agoka thibitari twike kindu ta ECG kana twike echocardiogram ri tukona kwina kundu tene kwali na hadu thakame itahotire guthii wega hau wega na hagikua no ti hol muno tondu ni ahotire guthii na mbere but ni undu wa risk factors icio indo iria ciracungiriria ri ugakora mundu uyu wagiaga heart attacks ici itari nene muno ri ena risk nene ya guthie na mbere kugia heart attack imwe nene ni tuki hari horo wa prevention na hi tarigi he handu ndirigo tandatiga handu ngugite hi tarigi no nyende to hahutie no gukinye handu hi tarigi mundu wa heart attack afatare surgery kana mo murigitani ugu tugire ugu ture ugu kare murekira it's a surgical procedure kono nginya uthie theater na theater tumitaga cath lab na kiria ya guthie theater yori it's a surgical procedure so nigo tugira surgery niyo definitive kana niyo few muramenya ati mundu shudaka shokiro ni rikini onako ori ya ugwaro alete higwe yori niyo igimuhonia okay reke turori horo igi prevention yes prevention tugire maudu maria matatu maracungirira maria main maracungirira riria mundu kugia heart attack kana kugia myocardial infarction ni tobacco smoking twambire na area na ngakena muno ni ndu wa tene rĩrĩa twarĩ ciana nĩtuonaga andũ aingĩ makinyua thigara kwa wingi makigucia thigara kwa wingi na ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩtũrona thigara andũ nĩmaranyihanyihia kunyua onokorwo kwĩna now other forms cia thigara turauga it is not as prominent kana it is not as common andu kugucia thigara as uria kwari turi anini koguo thigara ni kindu gitari kiega
tondu effect yake ni nene kuri mikiheno ni umagia mikiheno ni tumaga mikiheno yoma riu ikagia indo iria tugire atherosclerosis na plaques na no ugie myocardial infarction. Koguo andu matige andu aria magucagia thigara matige kugucia thigara. Na wega kwa gutiga kugucia thigara ni ati mwaka umwe ugithira by the time mwaka umwe urathira ni wakora ati ni wa risk ri urari nayo ya kugucia thigara ya ire rakurehagira ndwari ino ya myocardial infarction ni gukorwo divided by half na nuthu nayo ni kiria nene muno ni portion nene muno. Wakere ucio ni wa thigara. Wakere ni sedentary. Ni wikara muturire wikara muturire dra move around na tukauga ati o muthenya no ginya ni wega ugakorwo na ureka brisk onako ni brisk walking ile ura thina ihenya for around 30 minutes kana tukauga in a week weka at least 150 minutes of aerobic exercises. Koguo tondu ngoro ni endete uguo ni tunirahota ku expand na ku contract wega ni kuigua heart rate ni rathi na iguru ne kahota guthie the kogunta go service ura service ngoro na ni urahota nurami push kumiongerera mayo uria gufataire. Koguo andu ni wega mageka exercise na juga kaigi horo exercise to ngoro tu ngina meciria ni matumaga mundu ikare ari mukenu ikare acanja mukite ikare ari na positive thoughts to ni producer kindu tuta endorphins cia gutuma ukenete rikana in a small part ukoro wina stress psychosocial stress ni gucungagirira bado mundu wa corona heart attack kana maundu macio maguko. Koguo exercise not just kwa goroka ngina meciria maku ni gukorwo urakena ni ndo gwika exercise ino. Koguo 100 and igana rimwe ya 50 minutes ya wika exercise every week. Na of course wagatatu ni irio ile turaria twakora irio ile turaria thiku ici cina cukari mwingi ni irio turahe mwiri na mwiri ni kiganda. Koguo turahe mwiri irio turekera mwiri mwiri wira na gukunja tugacoka icio ni cio ko cukari mwingi irio cina cukari irio processed tukauga irio iria njega ni vegetables nyingi na irio itari processed irio whole meals. Koguo icio ni ratuma korea irio ici process ni kura increase ugwati witu wako ya heart attack. Wagatatu tuge wakana tuge ni wega andu aya kana athikiri na mundu wothe airoreri na mundu wothe roka mundu wothe thibitari once in a while nigetha turore maundu maya ma diabetes. Mundu angikorwo ni araigwa nyota nyingi ena nyota ni athikaida kanini maita maingi ni anoga icio no cikorwo symptoms cia diabetes. Koguo once in a while ni wega ugathie thibitari ugathimwo na guku mwen tukoragwo ngina na camps ile tuthia kanitha tugathima cukuru-ini ina haha nja ya thibitari to nginya uke wingire ugathimwo pressure of course na ugathimwo cukari tondu indo icigire risk factors icigire ni nene kure ni cicungagirira muno kure murimu uyu wa heart attack. Koguo woka riu indo ingi ni ta guthima cholesterol levels cholesterol tugire iguru ni gucungirira kiria ta issue cia heart attack. Koguo tungiwa issue nicio most nicio cia maana muno no iria cia maana few ni thigara
na ngina guikara handu hena ndogo bado koguo andu ni ndo secondary smoking koguo thigara na icio cia exercise na irio na njohi na gwikara mundu active good tugutigira hau amu mahinda matiri mwena witu no twende twire gukumwe turi mwiroreri we Kenya ngima hatu guka Equity Afya Medical Center amwe gukatia no ende umutare ugie kuraihu ekwenda gugutarwo na thimu iria thiku citureta telemedicine so ego gukinyira atia tukoragwo Equity Afya turi haha Mwea handu hetagwo America na ni next to Eastmart na namba itu ya thimu ni 0765 000570 utuhurire thimu urie Dr. Kanywa nigetha tuhote gugu tugata na kurigita wega ukikorwo na kiuria kiothe no tuhurire namba iyo na ungiona riwe ni Equity Afya amwe adirikana twina Equity Afya in all our 47 counties na namba itu ya 0765 100 000 so 0765 100 000 na namba ya SMS ni dwa now all these other 47 counties ni 24990 koguo utuhurira namba icio okorwo ni ya Mwea ntwa ya Mwea na okorwo ni ya for the other 47 counties tondu o handu twina Equity Afya na ntreda tuhote guka haria adu mari gina in the villages na hard hothe every corner mwagatatu nigeturirikane kuna Equity Afya Jero ire ihari ya Runyenjes just next to Equity Bank ya Runyenjes kwa adoa Siakago adoa Kieni maigwe mari very welcome moke nigetha tumarigite marigito hari ya Equity Afya Runyenjes nitwakena na tocyoke ngatho ni tondu gukorwo nawe ithaa riu rimwe twakorwo nawe nigetha twari uhoro wigi heart attack ndikana heka undu wati ugienda kuga tutirihe no ku thank already ni the support makoretwo magituhe na kuga na ku thank Royal Media ni doa this chance ya gutuhe nigetha tuhote kwariria already kahida karari ho ni kurari na andu matiramenya uhoro wa andwari but because of initiatives taishin twahota gukinyira andu aingi na kumera ure mafataire wika na gukorwo na sessions taishi koguo thank you muno yes okay gatho mwiroreri tugutigira hau nawe ndiwe mwena uriku no ni njue ati nuratwirorera na ikorwo hitari gimathama ma thina ni makuhituka thaa thita twihana appointment yaku onorikane ginya thini wa YouTube na view sasa gothe ni gutukorani echitagwo abui wa muturitu makuithu othe na team ya uria ndagitari koguo ni wega nigetha tukahota guteithania wira uyu to muhuthu nawe ugie na mahinda mega tukuririkanie ugima mwega wa mwiri ni kirathimo asante
Wao ndoa hii kitu inanichafua. Igatinga wega kana ume. Gaka ndingitiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 00009. Mucemanio runi uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia Mutumega irio tatu teithie niki? Turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba citarakĩonana ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Jumi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Hoya baba dukareke jeterere muno Yohana rwaongirie maithori dukareke jeterere muno ui dukareke jeterere muno. Ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ni uhuthu muno tondu no kuihinya *860*411#. Ririkana Inoro nikuo mucii wa aini othe. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariria Inoro hwaine. Mundu wothe ndakaume muciĩ ona ni ngatinda muciĩ, andu othe maikare mĩciĩ twirore nigetha tukionekana oragani aya ni magagiconoka matige kuraga ciana citu na matigathukangia indo cia andu. Ni turamenya murenda kurehe bara eno nigetha mucoke muigirire Rigathi wa Gachagua, muigirire andu aria maceraga nake ati nio marehete bara. Gachagua kuria andu ethĩ matikarurungane. We are making an appeal kuri andu ethi aria makoimira ati muthenya ucio tuike wa thayo, demonstrations kana maandamano matuike ma thayo, na kuri police na security officers nao metikire gukaiga thayo. Kanitha kuria mirurungano igakorwo iri ya thayo. If you are likely to be entering CBD, either you are armed with a stone, with a baton, you will be arrested. That I can guarantee you. And that is the only way we'll be able to deal with the so-goons. We will not allow goonism within the CBD or even within our key roads. Na maafitha a borithi kuga nĩ mehandĩte wega kũng'ethanĩra na arũrũngani.
Good, na wega muno mwiroreri witu ugithina mbere na kwirorera tafarira cia Inoro TV tukehoka no atidia wega thini wa jamhuri ona we wija ya jamhuri geitheka na karibu sana mohori-ini maya ma Inoro hwaini jitagwo Kamau wa Kang'ethe na tunalizi wagare no ciorona akiaria na moko. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu hamwe na ayuthi maugite mirurungano ya kiririkano kia aruna ao iri oho na ndecejetie makiuria a Kenya matikanatire giathi giki. No undu uria urakiriria marakara mao ni ati aria mahutirio ni ngero cia mirurungano ni mambiririe gukungirio wara na kweherio hari maritwa maria mafatie kurihwo ni thirikari na oho mbeca ikanyihio nginya ciringi 500. Gitonga wa Wambui atinda kuo na no ratuhingurira mohoro maya mainoro hwaine na riboti iyo. Ikwe mwetu niguo ayuthi matabania mirurungano ya kuririkana arunao aria makuire tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 na vijana wetu ikundi cia gutetera ihoto cia umundu family iria endwa ao makuire hamwe na aria mahonokire nyongo mahuhite coro na kuga giathi kia nguhari gutu kiao tariki 25 gigakorwo ari mataoni-ini Federa Mahua na Gacifo ari mu matharaita ma muthi uyu. We shall be commemorating everywhere. Kenyans will go there to wave the flag kwamba bado mapambano. We are urging Murkomen, kama hamuna constitution, you can pin me your location, niwalete constitution, msome article 37 na ndio muelewe chenye sisi kama youths tunataka. No ono undu uria uramararaka ona makiria ni ati makiririkana ngero cia mirurungano eno amwe aria mahutirio thirikari ndina mubango wa kumariha gukirikana ni marutirwo hari maritwa 1,000 maria maheirwo President Ruto. Colonel Wesonga uria urauga arathirwo rithathi hakuhe na githuri arahurirwo thimu ni arunaki aria mari nao thibitari-ini makimwira ati ni metwo wabici-ini cia IPOA kuria mathwo matware maratathi mao niguo marihwo 500 no we gutire thimu aria aramukira. Jana watu wamepigiwa simu, mimi sijapigiwa, nikiuliza naambia wewe ngoja kama jina yako iko huko tutakuambia. Kupigia mwenye alikuwa anatupiga hizo simu akisema apeleke account nini, aniambia tapana, kama uko kwa list nitakuangalia kesho. Leo nimempigia asubuhi ananiambia niko busy sana tuwezi ongea. Mzuri ni ungepigia mtu simu mwambie wewe uko kwa list sababu ya hii na hii, ama wewe uko kwa list sababu ya hii na hii. Undu uyu ni mugaro wa mendekithia marifoti iria President Ruto amukirire kuonao mundu afatie kurihwo kuringana na ngero iria tungirio. Kiuria gitari anja ni no uyu urathire marihwo 500 o mundu, mbeca icio ingi ikurorio ku na oho no uyu urathanire maritwa mamwe meherio na arahuthirire njira iriku. Victims and survivors underwent different violations under different circumstances. They cannot be paid the same amount. Maya no mamwe ma maundu maria marekira ciumbe kironda kia ayuthi aria maugite handu ha kuona thirikari ikoretwo igicunura ironda ciao na makiria na kuona ihinda ni ria kahindi meruka riu ciaigana ni ciaigana. In case kuna mtu yote wa maandamano hajapigiwa simu, tukitoka tunaenda human rights. This is their day. Tunaomba polisi wasiwaribie siku. Ayuthi a moriti ya Kenya kweyumiria na njira nene wafata makiria ari kuiga thayo na kuhe gitio kia mwanya kuri arunao aria mabatithitio ta njamba cia bururi. Handu-ini ha Inoro TV yetagwo Gitonga wa Wambui. Commissioner wa gicigo kia Nairobi ya Rugongo Simon Osumba augite honge itiganite cia ugitiri ni irarutithania wira na ikanyitanira na onjoria o hamwe na atwarithia a nduthi niguo kugacirithia ugitiri wa muingi na biacara hindi ya mirurungano iria tanyitwo wa kana ya kiririkano kia andu aria makuire mwaka wa 2024 magitetia watho wa kigina. Nake komanda wa borithi wa Nairobi Central Patrick Gogo oritie a Kenya matigakorwo na wagagu na magathie na mbere na mihango yao ya o muthenya amu ni mehariirie na njira igwete kugitira muingi biacara ona mathukuru. Kate Muthoni niwe na ndeto ici makiria.
Thĩ wa mathaa 48 mbere ya gũtabanĩtio mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa andũ ethĩ arĩa makuire magĩtetia watho wa kĩgĩna wa 2024, komishona wa gĩcigo kĩa Nairobi ya rũgongo Simon Osumba augĩte gũkinyĩria rĩu gũtirĩ notithi o yothe mamũkĩrĩte ya kũmamenyithia ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno. In Nairobi, none of the stations have received a notification for the assembly or rather the protest. So as it is, the police have not been notified. Our attention has been drawn by what's going around that there will be a commemoration for the Gen Zs on the 25th of this month. I, however, would like to put it straight that so far we've not received any formal notification as required by the law. Ona gũkĩrĩ ũguo Osumba augĩte nĩ meharĩrĩirie na njĩra ĩgwete nĩguo kũgacĩrithia thayũ na gũkinyĩria rĩu nĩ marĩkĩtie gũtambũra mĩena ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ wagagu nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano. We know like along Waiyaki Way, Kangemi has always been a troublesome area with the youths being mobilized to block the roads. The same case with Kawangware, and then the other side of Ngong. On the eastern sides, we know Outaring bypass has always been blocked, so we've mapped all those areas. Oho kũrerĩkana honge cia ũgitĩri nĩ iranyitanĩra na onjoria na atwarithia a nduthi nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa naguo mũingĩ ũrĩtio ũteithĩrĩria borithi na riboti iria mangĩkorwo nacio ciĩgiĩ ũhaguku wa ũgitĩri kana njama o ciothe cia gũthararia thayũ. If you are likely to be entering CBD, either you are armed with a stone, with a baton, you will be arrested. That one I can guarantee you. And that is the only way we'll be able to deal with the so-goons. We will not allow goonism within the CBD or even within our key roads. Na kuona mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthararĩria gwakorwo na mĩrũrũngano, aciari morĩtio matigakorwo na wagagu amu nĩ kũgathĩkĩtwo mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ. And it is my duty to assure the public that businesses will be as usual, our children need to go to school, our road users are free to go on with their errands as they so wish. Security arrangements have been put in place to deal with any acts of lawlessness. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu, tarĩki 25 mweri wa gatandatũ ũkoretwo ũrĩ mũthenya ũkoragwo na wagagu, ũthũkangia o hamwe na ikuũ, na nĩ kumana na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ. Ĩndĩ mwaka ũyũ komishona wa Nairobi augĩte atĩ gĩbarũa kĩnene kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya o mũthenya ya ũkui, ũthii o hamwe na wonjoria ndĩnatharario nĩ mĩrũrũngano, na koguo nĩ mehĩtĩte kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Jitagwo Kit Muthoni. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ athingatĩte mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z gũkũ bũrũri-inĩ kwaga gũgekinyia mĩrũrũngano-inĩ ya kũririkana aruna ao arĩa makuire mwaka wa 2024 na 2025, akiuga thirikari nĩ ĩbangĩte gũgathoga mĩrũrũngano ĩyo. Agĩikĩria ihoya rĩu kuma gwake mũciĩ wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gachagua oigĩte kwĩna andũ atũgĩru thirikari-inĩ mabangĩte njama ya gũthoga thayũ mũthenya ũcio. Kamau Mwangi oima kuo, neno nĩyo riboti ĩrĩa harĩirie. Bũrũri ũgĩtara mathaa manyihĩire 48 kamũira mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z ĩcokereirie barabara kĩririkano-inĩ kĩa aruna arĩa makuire mwaka mũhĩtũku na ũrĩa wa 2024. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ eyumĩrĩtie kũũria gĩkundi gĩkĩ gwĩciria kwaga gũkaumĩra. Akĩarĩria gwake wa Munyoro thutha wa gũcemania na hĩtahĩtanĩria iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu, Gachagua augĩte kũringana na ndũmĩrĩri iria mũkĩrĩte thirikari nĩ ĩthagathagĩte gũgathoga kĩririkano kĩu.
200 million shillings was withdrawn this morning from a bank in Upper Hill, where an account of confidential expenditure is operated by the State Department of Internal Security. And these funds are for mobilizing goons and deploying them to unleash terror and mayhem. Gachagua akira rika riu ati ndumiriri iria ari nacio ironania thirikari ibangite nyanake cia uthukangia gugetukania nao na gucungiriria maabitha aria magakorwo mekinyitie gutigira thayo ni murumie kumatharikira. Hatire bata wa guthie kwiyuragithia ukimenya kwina njoragano ciana citu cia agency de ciehoe na gitio cietikire tu cikare micii itigetware ugwatini. Andu arĩa mena biacara ngumoria matikahingũre biacara ciao maikare mucii. Andu arĩa othe mena mitoka matikarute mitoka micii maikare na mitoka micii. Kuringana nake, kaunti ciothe cia kirima-ini iria cia Nairobi, Kajiado na Narok nicio nongorerie agithingata ahũri biacara kaunti-ini cio gukahinga biacara ciao na guikara micii indi matigire biacara ciao ni ngitire. Ni turamenya murenda kurehe bara eno nigetha mucoke muigirire Rigathi wa Gachagua muigirire andu aria maceraga nake ati nio marehete bara. Ithuĩ tutiri andu a bara, ithuĩ turi andu a thayo, ithuĩ twitikitie ati President William Ruto tukamuingata gatiba, ithuĩ tuzikwenda kumuingata na njira itari ya gatiba. Ritana riake riukite riria acoketie cira wa kuhagurwo gwake igoti-ini ria gucokia macira riko thutha wa igoti inene ciumia igiri hituku gukindira kuhagurwo gwake ni mbunge ya Senate. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wa Munyoro Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Ukinyaniria wa bajeti ya bururi ya mwaka wa kigina turaingira wa 2026-2027 ni woete ikinya ria mbere kurumirira President William Ruto gwikira kirore watho wa kigina wa 2026 wa guteithia gwetha mbeca cia kuhingia bajeti ino ya gibururi ya ciringi tirilioni 4 na bilioni 800. Akigathiriria watho uyu wa kigina, President Ruto augite gutire handu ugukorwo ukiigirira akenya magoti makiria ta uria gukoretwo gukirwo, no wikiriire gukinyaniria uigananu urihine wa magoti na njira ya gukinyira aria matarihaga magoti. Hamwe na watho uyu wa kigina, President nawekirite kirore mawatho mangi matatu maria ni hamwe na uria wa bajeti ya kuibaibiria ya muigana wa ciringi bilioni 13 na milioni 800. Strengthening compliance, closing loopholes, and ensuring that every person and business pays what is lawfully due. We are pursuing tax avoidance, not taxpayers. Offshore schemes, not ordinary wages. And leakages, not livelihoods. Contrary to propaganda, misinformation, disinformation, and fake news, the government did not propose any taxes that were largely alleged. Every serious plan must be financed. Every transformation must be funded. And every national aspiration must be backed by action. That is what this budget does. It invests in our children through education, in our families through healthcare, in our farmers through agriculture, in our youth through jobs, enterprise, and skills, and in our future through infrastructure, innovation, and the prudent utilization of public resources. The ultimate measure of this budget will be the opportunities it creates and the lives it transforms. Murugamiriri wa thitango cia muingi bururi-ini ni ahitukitie thitango cia njuragano kuri arutwo ekwirwo agucina thukuru wa iretu wa utumishi muthia-ini wa mweri muthiru, thitango iria meguthitangirwo nacio.
ni rĩrĩ metereire gũkinyio igoti-inĩ. Wabici ya mũrũgamĩrĩri wa thitango cia mũingĩ ĩrauga nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo na njĩra ĩgwete, gũtigĩrĩra Akenya nĩ mona kĩhoto na ehia nĩ matuĩrwo kũringana na ũrĩa watho ugĩte. Arutwo no marutĩirwo mũkana gwĩthema na gũtabania ciĩko irĩ mũgarũ wa watho, kuona watho nĩ ũmang'etheire maitho kwa maitho. Tugithina mbere na mohoro maya mainoro hwaine nĩ atĩ atongoria a ndini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie mĩrũrũngano ya mũthenya wa kana ya kĩririkano kĩarĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna mĩaka ĩrĩ mĩthiru ĩgatabanio na njĩra ya thayũ. Atongoria ya adini makĩũrio na maabitha a borithi gũgatigĩrĩra atĩ gũtirĩ ikuũ makĩria ikoneka mũthenya ũyũ. Mwandĩki wa mohoro Karĩithi wa Njenga ena ndeto ici makĩria. Rĩrĩ no mathaa manini matigarĩte mĩrũrũngano-inĩ ya rika rĩa Gen Z ya kũririkana arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna mwaka-inĩ wa 2024. Atongoria a dini rungu rwa kanjũ ya dini cia Kenya nĩ mahoete arĩa makeyumĩria makarũrũngana na njĩra ya thayũ. IRCK believes that Kenya's path to healing begins with humility, a humility that acknowledges wrongdoing, that tells the truth about what happened, and that makes genuine amends. Kenya can heal. Kenya must heal. Healing will come through truth honored, through lives remembered with dignity, and through a spirit of goodwill renewed. Kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie kũgĩa na ũbacĩrĩri mĩrũrũngano-inĩ ĩno na ndĩkae gũcũngĩrĩria ikuũ ona makĩria. We the faith communities of Kenya stand together as one voice to remember the fallen, to stand with the bereaved, and to call our nation to the path of truth, justice, and enduring peace. We speak not as partisans, but as shepherds of communities across every county, every faith, every tribe, bowed by a shared conviction that human life is sacred and that a nation that forgets its fallen has lost its moral compass. Kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie honge iria irĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrĩha arĩa mahutirio na mĩrũrũngano ĩno kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ona ũma nĩguo magĩe na kĩhoto. Nĩtwahoya bũrũri witũ ũtuĩke bũrũri wa thayũ ihinda rĩrĩ na makĩria nĩgetha makiumĩra mũthenya wa kana mweri 25 magĩkũngũĩra tũtikariganĩrwo atĩ last year mweri o ũcio wa ĩtandatũ rĩrĩa moimĩrire kũririkana kũrĩ ciana ingĩ na mĩoyo ĩngĩ 16 yorire, na kwoguo tũkahoya mwaka ũyũ na makĩririkanaga ũtuĩke mwaka wa thayũ na mũthenya ũcio kagĩa na thayũ nĩ ũndũ wa ithuothe kũmenya atĩ muoyo wĩ bata na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩcenjanio na muoyo. Oho nĩ mahoete thirikari na anyiti itemi kũrora njĩra cia kũnyihia mĩrigo ĩrĩa a Kenya marathi na mbere na gũkua. Inter-Religious Council of Kenya calls for thorough, impartial, and transparent processes of accountability for all those who lost their lives, who are injured or went missing during the demonstrations. Accountability and healing are not in opposition. They are companions on the road to national reconciliation. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ naguo mwaho wa Linda Mwananchi na ũrĩa ũtongoragio nĩ Senator Edwin Sifuna ũtĩrĩtie mĩcemanio yao ya mĩena ya Gĩthii na kuga nĩ makayumĩria hamwe na rika rĩa Gen Z mĩrũrũngano-inĩ ĩno. We will join other Kenyans of goodwill to stand in solidarity with the victims of the Gen Z protests of 2024 and their families, and in remembrance of those who were killed or are forcefully disappeared. Handũ-inĩ ha Inoro TV, Gĩtwo Karĩithi wa Njenga. Thengio Karĩithi wa Njenga. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ arekeirwo nĩ igoti mahĩtia ma gũthiĩ mũgarũ na watho wa igoti na gwĩtĩkĩria mĩhang'o ya waki wa ceceni ya bũrũri wa Amerika ya gũthaitĩra arwaru a Ebola ya kwa mwena wa Nanyuki Laikipia.
Igoti rĩtuĩte itua rĩrĩ thutha wa Duale kũhoya ũrekeri na kuga nĩ arũgamĩtie mĩhang'o o yothe mwena ũcio o nginyagia igoti rĩgatuithania cira ũrĩa wambĩkĩtwo. Njangawa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Igoti-inĩ rĩa Milimani nĩkuo minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ekinyĩtie kĩroko kĩa mũthĩ wa kerĩ ambĩkĩirwo cira wa gũthiĩ mũgarũ na itua rĩa igoti rĩa gwĩtĩkĩria mĩhang'o ya waki wa ceceni ya bũrũri wa Amerika ya gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola yako mwena wa Laikipia. Ũmũthĩ Duale akĩoneka kugo kwa ciugo ciake. On Laikipia Abyss is one of the 23 quarantine isolation center we are building, and we will not stop it. I will be the last person to disregard a court order. I will be the last person to violate any constitutional order given by any court. And I sincerely regret any action, omission, misunderstanding, or misinterpretation that may have resulted in a non-compliance with the order of this court. Katiba Institute na arĩa nĩo marambĩkĩire Duale cira ũyũ mendekithĩtie ohwo mĩeri 15 atuĩke gĩthomo kũrĩ aruti a wĩra angĩ a thirikari arĩa magararaga watho wa igoti. That 15 months of imprisonment, it was the necessary punishment. Hameledi, we submit that equally in this case, the condemned should be sentenced to 15 months imprisonment, and this is the only sentence that can safeguard the rule of law. Just take him as he is and met a very severe punishment. Mwena-inĩ wake Duale ugĩte nĩ arĩkĩtie gũtĩĩa itua rĩa igoti na kũrũgamia mĩhang'o yothe ceceni-inĩ ĩyo, na nĩkĩo ekinyĩtie igoti-inĩ kuonania nĩ aratĩĩa watho warĩo. Your Ladyship, you don't see any combativeness in him today. It is an appreciation that he has abandoned the theater of politics and he has come to a temple of justice. Akiheana matua make, mũcirithania Patricia Nyaundi augĩte nĩoheire Duale na kũmũria mahĩtia mau matigecokere rĩngĩ. I will accept the apology that has been tendered, especially as he has been categorical that he recognizes the authority of the court. On costs, I will not order him to pay costs in his personal or other capacity. Maya makĩhanĩkaga kanjũ ya thikabu kanitha wa Gatoreki nĩ mamenereirie waki wa ceceni ĩyo ya Ebola Laikipia makiuga nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri na mũingĩ na anyiti itemi nĩ magĩrĩire kũrio mawoni mao megiĩ waki ũcio ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ igoti. Considering the nature of Ebola disease and what it takes to contain it, government wisdom would have required a public engagement to build consensus on the necessity, if at all, of the facility. Lack of this engagement has led to loss of lives in Laikipia during the protests against the facility, the arrest of residents, and panic should Ebola break out in the area. Kiribotera Inooro TV, Jetagwo Jenga Wawabui. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o nĩorotete magavana nĩ gũtiganĩria ũkũria na gwĩkĩrĩra mahũthĩro marĩa matarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Riboti ya mahũthĩro mĩeri-inĩ 9 ya mbere bajeti-inĩ ĩrĩa ĩrainĩkĩrĩra, Nyakang'o ahithũrĩtie kaunti 43 itinakinyia mahũthĩro ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa igai rĩa ũkũria bajeti-inĩ. Mwangi wa Maina ena ndeto ici makĩria. Mĩeri-inĩ 9 mĩthiru ya bajeti ĩrĩa ĩrainĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, thirikari cia kaunti irahũthĩrire ciringi birioni 331 arĩ gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ 100 kĩa bajeti yothe. Gatagatĩ wa mbeca ici, ciringi birioni 259 irahũthĩrirwo mĩcara-inĩ na gũtereva mawabici,
rĩrĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrathukĩirwo ciringi bilioni 72 tu. Mĩcara ĩrĩ wiki ĩrahũthĩrire bilioni 171 na mĩhang'o ya gũtereba mawabici thirikari-inĩ cia kaunti ĩrahũthĩra bilioni 88 makĩria ya kĩgĩna kĩrĩa kĩrathukĩirwo ũkũria. Igai rĩothe rĩa ũkũria bajeti-inĩ ya thirikari cia kaunti nĩ ciringi bilioni 234 kũrĩa kaunti 43 itanakinyia mahũthĩro ma gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa igai rĩao rĩa ũkũria. Kaunti iria irakinyiria mahũthĩro ma gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa igai rĩa ũkũria no Nandi, Meru, Wajir na Marsabit. Gũtirĩ kaunti ona ĩmwe kuma gatagatĩ wa bũrũri irakinyiria mahũthĩro ma gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa igai rĩa ũkũria bajeti-inĩ. Mĩeri-inĩ kenda thirikari ya Gavana Anne Waigũrũ ĩhũthĩrĩte ciringi bilioni 1.2 gatagatĩ wa bajeti ya ũkũria ya ciringi bilioni 3.2. Thirikari ya Gavana Irũngũ Kang'ata ĩhũthĩrĩte ciringi bilioni 1.4 thĩinĩ wa mĩeri kenda gatagatĩ wa ciringi bilioni 3.8 iria ithukĩirwo ũkũria. Thirikari ya Gavana Kimani Wamatangi ĩhũthĩrĩte ciringi bilioni 3.1 ũkũria-inĩ gatagatĩ wa bajeti ya ũkũria ya ciringi bilioni 10.3. Nayo thirikari ya Gavana Mwarimu Mutahi Kahiga ĩhũthĩrĩte ciringi milioni 735 gatagatĩ wa ciringi bilioni 3.1 iria cigĩtwo keheri-inĩ kũrũgamĩrĩra mĩbango ya ũkũria. Thirikari ya Gavana Kiarie Badilisha ĩrĩa nĩ ĩmwe ya iria igwetetwo kwĩgucia ĩhũthĩrĩte ciringi milioni 812 gatagatĩ wa bajeti ya ũkũria ya ciringi bilioni 3.5 iria ciahĩtũkirio nĩ mbunge ya kaunti ya Nyandarua. Oho mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ orotete magavana nĩ gũtiganĩria mĩbango ĩtiganĩte ya ũkũria makĩria ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ magavana a hau kabere. Kũrĩ na mĩbango ya ũkũria 237 ĩrĩa ĩkwamĩte na gũtiganĩrio kaunti-inĩ 22 ya mũigana wa ciringi bilioni 13.7. Kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no kaunti ya Kiambu ĩrĩ na mĩbango ya ũkũria ĩrĩa itiganĩirio. Mĩbango ĩno ya ũkũria nĩ 5 ya mũigana wa ciringi milioni 597 hamwe na mĩbango ĩno nĩ waki wa barabara ya Thogoto gũthiĩ Ndaire na waki wa barabara ya Gatitũ nginya Kenyatta Avenue taũni-inĩ ya Thika, barabara iria ciarĩ irĩkĩrĩria Januari ya mwaka wa 2018. Mũbango wa kwagĩrithia rĩingĩrĩro rĩa taũni ya Thika hamwe na Garissa Junction wari ũrĩkĩrĩre mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2022. Ciringi milioni 184 nĩ ihũthĩkĩte mũbango-inĩ ũyũ mbere ya gũtiganĩrio. Nacio barabara cia taũni ya Kimende ciarĩ irĩkĩrĩre mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2018 ĩndĩ igĩtiganĩrio. Mbeca iria ihũthĩkĩte mũbango-inĩ ũyũ nĩ ciringi milioni 98. Ũthondeki wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko wodi-inĩ ya Cianda wari ũrĩkĩrĩre Dithemba ya mwaka wa 2024 ĩndĩ kandarathi ĩgĩteanĩrio. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti orĩtie thirikari cia kaunti gwĩkĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩrerekerio ũkũria na gũtiganĩria mahũthĩro marĩa matarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengiũ mũno Mwangi wa Maina, nĩ riboti yaku ĩkoniĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ kũrĩ thirikari cia kaunti. Tũkwamba gwĩkĩria mweroreri ndũgathiĩ haraihu. Tũgĩcokereria family ĩmwe gũtabania mathiko thĩ wa ndagĩka 30 nĩ ngucanio ya mũgũnda Gatũndũ. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha. Amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Imeingia. Inakuwa goal! Madene. Tumaye from bank na pesa link. Nĩtagwo Pragia. Niĩ njĩtagwo Abuhi na nĩtũtuĩte itua rĩa kũgĩa handũ twake ta family. Hihi we no wende handũ ũngĩgũra na wake?
Fahari Homes ni marakoreria Broti Kamakis Corner na no 1.2 million Bay Power. Few minutes off Eastern Bypass wabireria gwaka. Negokorete kwena maina dhitima. Na kuwa Kithioko few minutes umete Thika Garissa Highway dakika nyinyi umete Thika Town. 50 by 100 ne 149,000 title deeds tayari. Oka wabishine shito igoro wa Naivas Kamakis third floor room T7. Vimone 0704 000 111. Como fiugaria Kavagara wacha nikure yetwero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kavagara na to ngima tu, ona cabaci cia mũtu wa Kavagara ci mũrioma. Akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa Kavagara. Kwegera reude wa Jesu tarugambirwa thimu yaku hihinya *811 *271#. Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena. Maumagarire matekuhura riboti tukaigwe kiroya tukaigwe karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao. Nitukwendete muno nitukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thengiu. Nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya Wathire Ku na Inoro TV. Equity Bank ni koretwo na kindu gitagwo financial inclusion na hena uigi, hena gukomba, hena insurance, andu ni marathomithio training, entrepreneurship na tugeka mentorship. Mutumio ndaratuika empowered nigetha a compete nawe. Kwoguo athuri tumenye uguo ti nigetha matukire, ti nigetha tucindane nao, tutiracindana nao. Nĩ wega nĩ twacokereria ahũri biacara taũni-inĩ ya Thika marauga atĩ mena wangagu wa nduka ciao gũgatharĩkĩrwo rĩngĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ, na rĩu marenda honge cia ũgitĩri gũkamahe ũgitĩri wa kũigana. Moses Gige nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Murang'a na nĩwe gũcemanĩtie na ahũri biacara aya. Mwaka mũhetũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari, nduka nyingĩ nĩ ciathire hathara nene thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ, rita rĩrĩ makiuga maya gũkaga kũhingũra. Mũndũ aikare erorete emenyereire na alert nĩ tondũ kaba gũkorwo muoyo ũgakorwo ũhoro ũcio na indo ciaku na biacara yaku ũkĩra kuga nĩ ũgũka ũhingũre mũng'ang'ane na itoi na andũ arĩa marenda gũthũkia biacara cia andũ. Koguo ithuĩ tũrokona atĩ ithuĩ ahũri a biacara nĩtwĩharĩirie ona ko security nĩ matũra ĩkuo no tũĩ security yambagĩrĩria na ithuĩ nĩtwetĩkanirie atĩ mũthenya ũcio
nĩ tũkamba kwĩrorera ũrĩa kũhana. Makiuga wonjoria nĩ ũthingithaga na njĩra nene rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano. Rũnyitanĩre na security iria ithuĩ na ithuĩ tũkoretwo tũkiuga thĩinĩ biacara-inĩ citũ nĩgetha andũ magĩka peaceful demonstration na ithuĩ biacara citũ cigitĩrwo, tondũ andũ arĩa makoragwo makĩagana mehithaga kũu gatagatĩ-inĩ na tuonaga rĩmwe magĩũka kwagana tũkaigaga maandamano matima ma thayũ, no nĩ andũ aganu kwĩhitha thĩinĩ wa andũ arĩa mareka peaceful demonstration. Koguo andũ aitũ ethĩ nĩ metĩkĩrĩtio kwandamana Thursday ĩyo, no nĩ tũkũria security ĩgitĩre biacara citũ. Rĩu makĩenda arĩa makarũrũngana gwĩkagwo na thayũ. Tarĩu gũkũ ũguo Juja matũteithie nĩgetha gwakorwo kwĩna ũgitĩri mũiganu gũkũ guothe, ona akorwo ciana icio citũ nĩ maroiga nĩ mekũrũrũngana, gũtigakorwo kũrĩ andũ megwĩtukania nao arĩa mokaga mena ngoro cia kũthĩnia andũ na kũiya na gwĩka maũndũ maganu, nĩgetha ona ithuĩ tũgĩkorwo tũkĩona atĩ kĩrĩa tũroka mĩnoga itũ na thigino-rĩ ndĩracoka ĩgoka mũthenya ũmwe gatuĩka nĩ yathira torĩa tuonete andũ makĩrĩra o mũthenya. Ahũri biacara aya maugĩte marĩ ona wagagu wa nduka ciao gũtharĩkĩrwo o rĩngĩ, rita rĩrĩ makĩenda maabitha borithi kũmahe ũgitĩri wa kũigana. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kũrokire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Mũtate kĩa Mwangi Gatũndũ ya mũhuro Kiambu thutha wa mũndũ wa kũrekanĩte ta George Ithonga Mwaura wa ũkũrũ wa mĩaka 46 gũthikwo gwa thĩ wa ndagĩka 30 nĩ andũ a nyũmba yake magĩtigĩra igongona rĩa kũmũhurũkia kũrũgamio nĩ igoti kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda na ciana cia ithe mũkũrũ. Mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi auma kuo gĩcanjama-inĩ gĩkĩ. Aikari a Mũtate Gatũndũ ya mũhuro matigĩtwo na kĩgagayo thutha wa George Ithonga gũthikwo nayo na thĩ wa ndagĩka 30, ikinya rĩrĩa bamĩrĩ yake ĩtacũkĩtie ikiuga metigĩrire kũrũgamio gũtabania mathiko macio nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ho na amemba amwe ya bamĩrĩ yao. Tondũ mũgũnda ũyũ rĩrĩa baba marĩkire kũhurũka taitũ yandĩkĩtwo baba itũ warĩ mũkũrũ, aya mũkũrũ aya angĩ nĩmaigatwo baba no wandĩkĩtwo thĩinĩ wa taitũ atĩ mũgũnda nĩ wao. Nĩ matũcirithĩtie tũthiĩte igoti na nĩtũtecekete mũno. Mami itũ athikĩtwo gũkũ, baba itũ athikĩtwo gũkũ, ona mũrũ wa maitũ athikĩtwo gũkũ. Na igoti kwĩ hĩndĩ ĩrĩa atwĩrĩte nĩrĩgũka matũtetie maita merĩ moke ku face the ground, rĩu tũkaigona ithuĩ tũrĩ anogu. Rĩu no time ona itũ nĩ arakuĩte gũkũgera gũkũ tionda nĩgetha ndakare gũthikwo gũkũ. Na gũkũ nĩkuo tũciarĩirwo na nĩ rigithathiria mũciĩ ũyũ. Bamĩrĩ ya Ithonga ĩrokire mocarĩ-inĩ ya Kĩguma mwena wa Gĩthũngũri na imereta na itĩka mahurukia mwendo wao makiuga atĩ ciana cia baba wao mũkũrũ cikoretwo cikĩenda maume mũgũnda-inĩ wao kũrĩa mathikĩte nginyagia aciari ao. Baba agakua tũmũthikĩte o kuo, mũrũ wa maitũ agakua tũmũthikĩte kuo, rĩu ũrakuĩte nĩwe merenda tũmũtware Kaburi. Tũiga ndangĩthiĩ Kaburi twenda haki itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Bariũ Fameti na rĩrĩa akuire no twarũmĩrĩire mĩbango ĩrĩa thiaga kwa headmen na maratathi mothe tũkĩheo na tũreka macakaya wega. Kwĩ mũthenya wa ira marerĩkia kwenjwo nĩguo twaranjie kũreherwo atĩ maratathi anga ma Samoni magwĩkwo atĩa. Tũiga tũtigweterera atĩ tuone kũtionda. Manyitĩtwo mbaru nĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Mũtate maugĩte marĩ na kĩeha kuona ciana monete cigĩciarwo na gũkũrĩra mũciĩ-inĩ ũcio cikĩrwo ciume na bara. Guka arĩ wa atumia erĩ na guka tondũ arĩ wa atumia erĩ cũcũ agĩciara kĩhĩ kĩmwe nake cũcũ ũyũ ũngĩ agĩciara ihĩ igĩrĩ, ũũ arĩ mũkũrũ. Cũcũ to mendaine na ũyũ ũngĩ makiuga atĩrĩrĩ makũgayana mũgũnda na kĩ na ihĩ, nĩguo maiga makũgayana mũgũnda na ihĩ gũtũrĩte ũguo nginya baba akĩhurũka na agĩthikwo na cũcũ agĩthikwo, no baba nĩwe wambĩrĩire mbere ya cũcũ ahurũke. Rĩu harahurũkire Ithonga my cousin ira tondũ aya angĩ mendaga gũtutunya mũgũnda makiuga atĩ tondũ baba nĩwe wandĩkĩtwo na thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ tene kwandĩka gũkahĩ karĩa gakũrũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marahoya ũteithio makiuga matũire mahahithĩtio magoti-inĩ nĩ bamĩrĩ ĩyo ĩngĩ na kũrĩa igongona rĩa kanitha rĩcokire gũtabanio mathaa-inĩ ma thaa 8. Kuma rĩrĩa ndahikire ndakorire atumia acio marĩ aya marĩ erĩ, Njerũ wa Ithonga na Wambairũ wa Ithonga. Wambairũ nĩwe mũkũrũ na niĩ njũĩ atĩ gũkũ nĩkuo ciana ici ciothe iciarĩirwo, na ndingiuga atĩ ciana ici niĩ ndiciũĩ tondũ njũĩ gũkũ nĩkuo kwao. Ngiribotera Inoro TV kuma Mũtate Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa
nĩ okĩrĩire atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro kumana na ũtongoria ũrĩa aroiga nĩ wa gĩthũri na ũrĩa ũkoretwo kuo mathaa manini thutha wa kũhũndũrwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Uganda. Akĩaria mwena wa Kamwana Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Karũa augĩte atĩ ihoto cia ũmũndũ nĩ ikoretwo ikiagararwo, ũndũ ũrĩa aroiga nĩ ũgwati mũnene makĩria kũrĩ aikari a gĩtarũ gĩkĩ, ta ũrĩa Boni Wathuku egũtarĩria. Mũtongoria wa kĩama gĩa PRP Martha Karũa nĩ ekũmithĩtie gĩko kĩrĩa kĩramũhanĩkĩire bũrũri-inĩ wa Uganda thutha wake wa kũhũndũrwo na mũciĩ, o rĩrĩa arathiĩte gũtetera wakiri wa Kizza Besigye. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Kamwana Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Karũa augĩte atĩ gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro kĩna atongoria marathana na gĩthũri, akiuga atĩ nĩ maragarara ihoto cia ũmũndũ. Niĩ ndĩrarĩthiĩte Jumuiya kũruta wĩra ũrĩa ũnjagĩrĩire, kuajibika kũrũgamĩrĩra wakiri Tani anyitĩtwe nĩ ũndũ wa kũrutĩra Besigye wĩra, na twarĩere atĩ anene makũu nĩ maugĩte matirenda Martha Karũa cirani ũcu na matirenda wakiri ũngĩ ũrarĩ mea wa Kampala wĩtagwa Elias Lukwago. Kiumia kĩthurukithe matiakĩnyitire Elias na akĩbũrwa mũno, aracoka aratwarwo igoti-inĩ. Augĩte atĩ we na rũtha rwa ũwakiri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ĩndĩ kũhũndũrwo gwake na mũciĩ nĩ kũragarara ihoto cia arĩa manyitĩtwo. Rĩu nani maga kĩgenyo gĩa kũnjigĩrĩra ndĩrakĩrirwe bau ndĩkabetũke nĩ Kanyanga na nĩ mambete license ya gũkorwo ndĩ wakiri Uganda nĩ ũndũ wa cira ũcio. Kũnjokithia ndĩtena gĩtũmi makinyĩrĩte Besigye nĩguo mathii mamũbinyĩrĩrie, nĩ mamũcuna mawakiri erĩ, kwĩna arĩa matigarĩte ndũyo na mũmĩiyũrĩtwo nĩ guoya. Kwoguo gũtĩna haki, na wona gũgĩkĩka ũguo Uganda, mũthweri ugaga ukiona mwenzako ananyolewa umenye niwe next. Ihinda-inĩ rĩu nĩ okĩrĩire ũtongoria wa President William Ruto, akiuga atĩ ndakoretwo agĩteithĩrĩria mũingĩ, ĩndĩ no kũmahinyĩrĩria arathiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria na ciĩranĩro iria merĩire. We aratũbenia niwe ũrebenia, nĩ ũmũĩ nĩwe ciĩko ciake no etana nĩ ũndũ wa mbio kũuma abokathi. Twĩtĩkĩre tama tuige ndũĩ kando, tũrauga aba one term o bandu wathiũkerwo nĩ andũ one term na tama itiratwarana. Wasigania na tama ukamũkora acokete na acoka tondũ ndagakorwo na bata nawe, akorwo nĩ woĩ watũnyarira na watũragĩra ciana na wamina ũrĩmi witũ na maũndũ mothe na tamu ya mbere ya kerĩ akĩmenyaga ndarakũbataraga gwĩka atĩa. Orĩtie Akenya kwaga gũthiĩ kũgĩra mbeca ĩndĩ makamũkĩra mbeca ici ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya wathani wa President wa gatatũ Mwai wa Kibaki. Kibaki ndanamwĩta State House ya mũbembesa, Kibaki ndanamwarithia raini kũndũ okuothe, no ũrugarĩ wa ũtongoria wake wa gũkorire gwaku riko kĩgĩa na kĩndũ gĩa kũruga, mwanake thithukuru thibitarĩ gĩka atĩa, no kĩona barabara ciambĩrĩria kũthondekwa. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamwana Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tũgĩcokereria, thirikari kuga ndĩraheana ibandĩ kũrĩ raia matarĩ a Kenya. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari, refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madene Tumaleredi from bank na pesa link. Thirikari ugĩte gũtirĩ mũndũ kuma mabũrũri manja ũhetwo kĩbandĩ nĩ thirikari atekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kĩwatho. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya ũrũmwe wa matũra, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thama Belio Kipsang augĩte gũkinyĩria rĩu kwĩna makĩria ma ibandĩ 500,000 nĩ matarĩ maracioya kuma ceceni-inĩ cia huduma guothe bũrũri-inĩ. Macewadi wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno.
mbere ya kamiti ya itaro cia bamwe ya bunge mwandiki mukaru ministry-ini ya thama Belio Kipsang ogite thirikari ni yajete kabeini kugerera atongoria a matura-ini niguo kumenyithia a Kenya bata wa gukorwo na kibande riri ibande 520 ikomete sesen Kenya mayuririe na matigana guciegira can be able to make sure these Kenyans who have gone out, given out their biometrics, given out their details, given out all that is required of anybody to get an ID, has done so, but have not collected their IDs. What we are now really doing is sensitization. Kipsang agitetera thirikari ogite gutire mundu kuma mabururi maja ari na kibande ategereire mitaratara ire yagereire. We have alien IDs for those who are foreigners and are living in this country. Therefore, they get an ID, but the ID that they get is an alien ID, so that they can be able to participate in activities that they must participate, including getting a telephone, opening an account, and doing those things that he must do. Ibide-ini ore Kipsang erete kamiti ino ati kuri na wongerereku wa andu are marabatara passport undu uria ucogereirie thirikari kugacirithia mitaratara ya kuyuria passport bururi-ini. The number of passports that we bring in every other time is quite high. We have just received 750,000 books for purposes of ensuring that any Kenyan who require our documents get without challenge. Maya mokete onarere thirikari yugite ni ajiririe kube aruto ale makinyete miaka 18 ibade thukuru-ini niguo makagia kanya agagoikia kura mwaka wa kithurano. Ngiribotera Inoro TV jetago masi wadia wa Mureithi. Riri thi yothe inyitanire gukungwira muthe wa atumia a ndigwa. Thirikari hamwe na nyiti itemi ange marathingatwo gutabarira njira cia uria atumia aya mangenyitirĩrwo niguo mahote kurugamia mĩciĩ yao. Makiaria mari mwena wa Mairu-inya thiini wa gicigo bunge kia Ndaragwa, atongoria matiganite maugite atumia a ndigwa ni mahitukagira moritũ maingĩ hamwe na kwamũkwo nĩ mũingĩ na ange magatunyo indo cia thuri ao ni andu a family. Peter Mwangi ena ndeto ici makiria. Ngwatanĩro ĩno ya atumia a ndigwa kuma wodi ya Kirita thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ kaire thirikari na ikundi cia andũ kĩũmbe kũmanyitirĩra nĩguo mahote gũtwarithia family ciao na mbere. Tũgĩe na kĩgĩna gĩa atumia a ndigwa. Atumia tũtiganaine kũrĩa akũrũ na kũrĩa anini mararera ciana na ciana icio nĩ irathoma na no ibatare mbeca cia cukuru. Uguo tũngĩgĩa na kĩgĩna kĩu nĩ kĩega nĩ kĩrĩ mateithagia. Mirerere mutumia egutigwo na muthuri wake. Mirerere nginya ya ciana iria atigagĩrwo nĩ mũritũhagĩra na njĩra nene mũno. Maũndũ-inĩ maingĩ, maũndũ ma discipline, maũndũ ma thukuru, maũndũ marĩa mangĩ. Makiaria marĩ mwena wa Mairu-inya, atongoria matiganĩte hamwe na atumia ya ndigwa moigĩte aingĩ ao nĩ manyamaragio nĩ andũ a family na gũtunyo indo iria cirĩ ciao nĩ kwaga mũteteri. Wajane wengi wajui vile wanafaa wajishughulishe kuhakikisha mali iliyoachwa na bwana zao inafaa irudi kwa mikono yao na watoto wao. Ndio nilikuwa nawahimiza njia ambayo wanafaa wafuate. Ya kwanza, kama mzee amekufa, immediately baada ya kuzikwa wanafaa wafanye nini? Waende wa notify chief. So kama kuna mtu mwingine anakuja kuclaim, already wanajua fulani ndio amefiwa. Majoin group, self-help groups kuria mangihota kunyitana maka-encourageana na ithuĩ ta county nĩ tũkoragwo na programs nĩ tũkama empower ugakora harĩ group nĩ twahota kũhe group icio guo hema icio guo magatũmĩra hĩndĩ ĩno kwĩna maũndũ thĩinĩ wa matũra mao na makahota na gũkomborithia ũhoro wa kũmenwo itũra tondu mutumia ucio riria atigwo ni muthuri wake ri no oneke arata ake ni mamweheragira akaga arata mundu ucio agatuika ni agia wa kuikaria rio wiki ndari na murata tondu arata acio marona tangithie oe muthuri wao riu kogwo ona kanitha-ini no atengagwo ni tondu nuona ndari na muthuri kogwo atimia acio angi mena athuri yao ri marionaga agikuhaniriria na athuri acio ri ringi nweke atia
na rĩngĩ ona mũndũ ndarĩ kũu. Marĩtie keheri-inĩ ka ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wa atumia a ndigwa kũrĩa mahinyĩrĩirio kwĩyũnga ikundi nĩguo mahote kũgunĩka. Ngiribota Inooro TV kuma Mairo Nyandaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Tugicokereria Algeria gutoria Jordan mbĩtĩka-inĩ cia World Cup. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari,